724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Chipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Chipanga na View Sasa. Ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire tigirira ni wekira lot cia gikiro kia iguru kondu tikoge ni Tenacity Lot Limited jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni nima ya loko cia thie kana 20 hari katoni nyima ya loko shade kana tucerere duka-ini itu Kijabe Street Nairobi tena na tena loko ni Tenacity Locks. We kimwana higura guku nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko Kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie no uri wiganire guku ukaga kuonia handu ngigura hatuike haku kondo tikoge ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku thika kirima mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici tuhurire thimo 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana tucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wegwatire handu ngita haku. Niko na watoto watatu. Wa kwanza Dishon pande ya kukula alisumbua. Shule ya kuli na pia nyumbani ya kuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji. Anajaza amizi na pia kukula shida, mtapanda nesters akilishwa akirudi. Kwa nyanyao amepelekwa. Kwa nyanyao kuna wajukuu wengi. Nyanya anapakulia kila mjukuu. Anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation. Nyanya yake au wajukuu ndugu yake kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja. Tuhurire thimo 0720769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithii na Duberi. Ewama Properties Limited na kesio witu akauga muthigi witu ni kwihokeka. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Tuguthiaga interview ya wera. Ni sabi. Na ninyonire wera. Neguo wera. Wa kuheana flyers. Yoyaga ihinda rigana atia nathari. Thikũ 21. Thikũ 21 ni amenya ntumureirwo he. Aha, one time ta.
ceceni ya Inoro TV. Mareto kuharireirie Inoro hwaini. Majambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji, wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Maafitha eri a muhohio na muikari umukuragwo tharikira-ini ya wishi wa mahiu Meru. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Mungithaniro gutetia thirikari makiuganira hakire aikia akura ithurano-ini nini. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto. Mbuto ya atongoria thirikari-ini kumbanira mungithaniro thutha wa mumirira maithurano nini. Na turi na riboti ya mwanya igie mutaratara wa uhiki wa Mugikuyu kana ngurario. Mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira kunyitana na ithui thini wa mutaburuko wa mohoro ma thaa imwe. Ningi guthomera rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu na kimutithirie na njira ya cieko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza no mathiete na mbere na kunyururia mung'ethaniro thutha wa uhotani uria thirikari ireyukirie thiini wa ithurano nini mwena wa Mbeere ya Rugongo. Maraiga mung'ethaniro nduri na uge kirima-ini na kuga ati mung'ethaniro nduri na mubango wa kuhonokia bururi. Theuri wa Mbogo ni uratuhinguria na riboti ino. Hotani wario wa muthende wa kiama kia UDA thiini wa ithurano nini gicigo-ini kia ubunge kia Mbeere ya Rugongo ni gutumurite ndereti ya no mutongoria wa Mount Kenya. Atongoria a UDA magithi na mbere na kunyururia mung'ethaniro na makiria mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni kwihura githuri. Na ihinda rere gutiri undu ucenjetie. Mahetia maria ithuĩ andũ a Nyeri twĩkaga no mamwe. O gwĩciria atĩ ithuĩ twĩ Nyeri ũrĩa twendete na ũrĩa tũreciria nĩguo andũ a Kenya mendete na nĩguo mareciria. That is only being very selfish to ourselves. Na nĩkĩo imwe tũtuĩkaga disappointed tondũ ũkona ũrĩa ũkũbangĩte tiguo gwathiĩ. Na maũndũ maya nĩ Ngai ũbangaga. Niĩ ndĩronete wa mũthende tata ngĩcinda. Todo ni ndaiguaga kerumi left kerumi right kerumi left kerumi right. Makiaria thutha kuhingura mwako wa irathi 8 thukuru-ini wa kothi cia moko wa Tetu. Atongoria aya maugite uhotani wa muthende ni kionereria muingi wa kirima urenda uthii wa na mbere. Tuthii na mbere na kuruta wira na turutithanira William Ruto arute wira atekurura riua. Maratuigire gathurano kanini kidogo kani haha Mbeere North na William Ruto kou ndarakinya aratumire kada ciake cia moko. Wa muthende turainokia giti tuendelee tusiendelee. Geithania ri hindi ino ya broad based ri kagwathi twatigwo tuhana atia. Mutigetekire andu matwire twicirie uhoro wa 2027 no turi 2025. Atongoria makiuga waki wa irathi icio ni ukuhotithia kunyihia thina wa irathi thukuru-ini ucio. Tondu riria ndokire guku ngikora ciana igithomera hama-ini ngimutumira mbica ngimuragia excellency andu akagwa thi mateithie. Ni njake kati njake ona mundu gitumumu ithe ndaukihutia aigwa iri hau. Twagotindika tutigirire bohoro nekirwo thiini wa cukuru uyu. Tucoke nitwerwo ati ciana itire na hostel cia guikara na tondu Nyeri kwina housing project irathie na mbere na kuo guku nitukwaria na CS Aris na PS
ithuothe tutindike ciana ciuke ciakirwo hostel guku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mboto ya atongoria a mũng'ethanĩro nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maraiga nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kũhaka aikia a kura hĩndĩ ya ithurano nini. Makĩaria marĩ mwena wa Kanyuambora igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina wa Lenny Kivuti Canon Penina Ciambogo, atongoria aya maigĩte mwerekero ũrĩa bũrũri woete nĩ ũgwati makĩria rĩrĩ twerekeire ithurano nene. Na ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria, mũng'ethanĩro nĩ ũrathugunda rĩciria rĩa kũhanda cira wa gũtetia maumĩrĩra ma ithurano ici. Thikũ ya kerĩ thutha wa nditimũrano hiũ ya ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, mũng'ethanĩro wĩyumĩrĩtie gũtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo gũtabania ithurano icio, makiuga iria ihũirwo nĩ hangarata amu thirikari nĩ ĩragararire hakuhĩ mawatho mothe ma ũikia wa kura. Matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee Fred Matiang'i, atongoria aya marathitangĩra ang'ethanĩri ao kana mwena wa thirikari mahĩtia ma kũhaka aikia a kura hĩndĩ ya ithurano nini, makiuga nĩ maraitangire mamirioni ma mbeca cia mũingĩ kũhaka aikia a kura na gũcambicũra mũtaratara wothe wa gĩthurano. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Matiang'i augĩte bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa gwĩkora haceke kũngĩtuĩka mũtugo wa kwagarara mawatho ma ithurano gũthiĩ na mbere na kunĩrwo ritho. An incredible misuse of public resources, an arrogance that has not been seen recently from government. Kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa waragania ithurano-inĩ ici nini, marauga nĩ marathugunda mũbango wa gũtetia mũtabanĩrie wa ithurano ici igoti-inĩ amu ũkindĩrĩku wa IEBC nĩ ũrahakirwo ndoro. Lenny and I led a very vigorous campaign here. And we have found hatutasimama Kareba, hata hiyo mlikuwa mnafanya, so hatutasimama maovu yakifanywa. Tuendelee kusaidiana, but come 2027 I can tell you and I can swear, standing here, whatever we saw will not be repeated again because nobody will have that kind of machinery and power and money. Marĩtie maya mathiko-inĩ ma nyina wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti Canon Penina Ciambogo Ngugi mwena wa Kanyuambora Embu. Honorable Matiang'i, he used to be Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Ngatho Kareithi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gũtabania kambĩini cia thukũ karundo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩrĩra a Kenya ũhotani ithurano ĩtiganĩte na makĩria nginyagia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ĩndĩ thutha wa rũkũngũ rwa ithurano nini kũhorera, mũng'ethanĩro ũrecũrania njĩra ya kwarahũka rĩngĩ makĩria thutha waguo kuonekana gũkĩrio mayũ nĩ kĩama kĩa UDA gwata thirikari nyandandũku. Ikua wa Boshi nĩ na mũthathaũri wa ũteti na ũrĩa ũthukĩtie ũritũ wa maumĩrĩra ma ithurano nini na akaharĩrĩra riboti ĩno. Wewe Goliathi. Thutha wa ciama na mĩahũ ya ũteti gũthima na hinya ithurano-inĩ nini iria irarĩkĩrĩirie mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩ ikinyu. Arĩa marahatĩrĩirio magĩcũrania njĩra cia kwarahũka rĩngĩ na arĩa marahotire makĩinia rũhĩa na kwĩhũra ithũri. Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Gatagatĩ-inĩ ga cama na ũrũrũ wa maumĩrĩra ma ithurano nini, niho mũng'ethanĩro ũtigĩirwo kĩbarũa gĩa kwĩyarĩra ndama werũ na kuongerera mayũ thĩinĩ waguo, kuona na gũtuĩka ciama imwe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ta DCP na Jubilee nĩ irainũkirie ũhotani icigo-inĩ itiganĩte. UDA na thirikari nyandandũku maronekire kũmakĩria mayũ. Hoswell Kinuthia nĩ mũthathaũri wa ũteti. Maumĩrĩra macio nĩ maronania nĩ kũrarĩ na ithenya mwena-inĩ wĩgiĩ campaign ya United Opposition, tondũ kĩrĩa United Opposition irekĩte nĩ ĩrathiĩte ga project gũkorwo overconfident
na magĩkorwo magĩgĩtarĩria andũ maũndũ marĩa megwĩka na wageria kũrora maũndũ marĩa matanathiĩ wega thĩinĩ wa United Opposition no nginya rĩu macoke drawing board-inĩ nĩgetha marore. Ona gũtuĩka kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ Gachagua kĩronekire kũruruma kũrĩa guothe kĩrarũgamĩtie ahũranĩri igũtha rĩa mbere ya rũgongo na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Marava kũrĩa mũng'ethanĩro ũrarĩ na uge mũnene rĩcuhũrĩte matanya ma ngwatanĩro ĩno ona gũtuĩka kũmwe yugĩte ithurano ici itinatabanio na ũma na waragania. Nimejionea maajabu. Mimi sijaiona election mtu akichukua polling station hostage. Jana nilijionea na macho na maajabu ya Musa ni kwamba hiyo yote inafanyika with some complacency ya IBC. Gũkĩrĩ ũguo hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo mũng'ethanĩro ũcokererie riri ũrĩa ũraingĩrĩte naguo kambĩini-inĩ. Mũhũranĩri wa United Opposition nĩ araraidaga mũno na wave ya thirikari gũkorwo ĩtarĩ popular, araremwo nĩ gũkorwo akĩ-outline manifesto yake wega kũrĩ aikari. Mamenye campaign na kũhotana to ũhoro wa emotions, nĩ ũhoro wĩgiĩ strategy, na rĩu mamenye magagĩkorwo na nditi nene mũno tondũ magakorwo makĩgeria gũtunyũkithia mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ tayari na arĩ na machinery cia state na mechanisms ciothe cia state. Hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo kũhe mayũ icoka cia mũng'ethanĩro na makĩria gĩthurano-inĩ twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Ũrĩa mũnene mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ wĩra wĩgiĩ grassroots mobilization, na ngwĩciria mwena wa thirikari nĩ ũrahotete gwĩka grassroots mobilization ũrĩa kwagĩrĩire, magakorwo na structures cia kuma o harĩa grassroots gũthiĩ nginya national level, na ngwĩciria United Opposition matirĩ marathondeka structure icio cia kuma grassroots iria ikamahotithia gũkinyĩra andũ a mashinani na gũkorwo makĩoya kura ciao kuma mashinani. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ harĩa nĩ advantage mwatũko nĩ weyumĩria tene nĩgetha matigakorwo magĩtongorio nĩ gũkorwo me overconfident, mahote kũrora maũndũ objectively. Na nĩ wega rĩu mambe mamenye atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhũthĩra gũkorwo magĩtindĩka siasa na mbere, haswa twathiĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ, maũndũ macio no makorwo ti mũhihi mangĩ appeal kwĩ mũndũ ũrĩa wĩ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ mohoro maitũ nĩ atĩ ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ ĩkũmithĩtie ngahĩha iria yumĩririe kũndũ gũtiganĩte ithurano-inĩ nini iria iratabanirio thikũ ĩmwe thiru. Ngwatanĩro ĩno ĩroria rũhonge rwa borithi, komishoni ya ũiguano na komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC matacokie ikinya rĩa kũgirĩrĩria na gũthingĩrĩria gũikio ngono kwa arĩa maranyitikanire ngahĩha-inĩ ici, makiuga maga gwĩka ũguo. Ndeto ĩno nĩ gũcora mbica njũru thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte cia mwaka wa 2027 morĩtie andũ ethĩ gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũtumũra ngahĩha na handũ ha ũguo maiyũkie mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru nĩguo tũtigage gwĩcokera kana kuona ngũĩ ta iria cianakorwo kuo na ũitangi wa indo na thakame nyingĩ gũitangĩka thutha ithurano iria twanakorwo tũgĩciona. Koguo nĩ tũrahoya kũgerera gĩthurano gĩkĩ tũrathuranire kĩnini o twerekeire gĩthurano gĩa 2027, thirikari na ikundi ciayo ciothe iria ihũthĩkaga ĩtĩkĩre gwĩka gũthoma gĩthomo kĩnene kũgerera maũndũ maya tũronire, na ithuĩ tũtirakena na tũtikenete kuona ũrĩa indo iria irathũkangire, ona kana kuona andũ arĩa maragurarire, ona kana kuona ikundi cia anake nini ikĩbangwo ithiĩ igatharĩkĩre andũ arĩa mangĩkorwo mararĩ involved kana andũ arĩa marahũthĩkaga thĩinĩ wa ithurano-inĩ. Koguo nĩ twahoya ta kanitha na nĩ tũhoete thĩinĩ wa ona tũgatara ona hunjia itũ nĩ twarĩirie hunjia mũno ũhoro wa gũthomithia yuthi arĩa twĩnao kanitha-inĩ magerie gũcenjia na kuoya kura na makeyumĩria na njĩra ya ũingĩ na ũhoro-inĩ ũcio wa gĩthurano, na matikorwo matarĩ andũ a kũrehe ngũĩ kana kũhũthĩka na njĩra o yothe kũrehe mbara
gatathi-inĩ ka wananchi wa Kenya. Ũhotani wa kĩama kĩa UDA kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ithurano nini mbere ya rũgongo kĩhete kĩama kĩu icoka na hinya mwerũ wa kwĩhũra gĩthũri. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũkiuga ũrarĩire mĩbango yothe na gũtirĩ kĩndĩ mangĩratunyithirio nyama ĩrĩ kanua. Athathaũri a ũteti maraiga ũrũmwe wa kĩama kĩa UDA nĩguo ũratũmire kĩhotane na kĩrĩa marendagĩra mũingĩ kĩrarika ngoro-inĩ cia aikari makĩringithania na mũng'ethanĩro. Maina wa Kĩhara nĩ araikia kabirũ ndeto ĩno na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Thutha wa nditimũranio hiũ ya kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa mbere ya rũgongo gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, ũhotani wa kĩama kĩa UDA ũmaigĩte gacũmbĩrĩ ka ngumo ya ihinda. Wacha nione kura ya wa muthende. Na thutha wa rũkũngũ kũhorera, athathaũri a ũteti nĩ mathukĩtie ũritũ wa maumĩrĩra maya makĩria ciĩgiĩ kĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩrekĩkire gĩtarekagwo nĩ angĩ kĩrĩa kĩratũmire magĩe na ũhotani. Ngwĩciria kĩama kĩa UDA gĩgĩthiĩ thĩinĩ wa by election ĩno nĩ marathire matũra mamwe maramenyaga nĩ matũra marambĩtie kuonania outright hostility kana kuonania matirĩ na kĩama kĩa UDA mũno. Koguo approach ĩrĩa marahũthĩrire nĩ approach ya kũgeria gũkinyĩra o mũndũ harĩa arĩ na kũgeria kũmwarĩria na kũgeria kũmwarĩria na njĩra ya kũmathinĩkĩrĩria na kũmathaitha mũno makorwo makĩnyitana nao nĩgetha mamahe kura. Kũringana na ataaramu wa maũndũ ma ũteti, wagi wa mĩbango mĩega mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ ũhotani wa Newton Karish. Riboti ĩkĩonania kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩbangĩte wega makĩria harĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ũkĩringithania na mwena wa mũng'ethanĩro na gũtuĩka ngũrani ya kura cia ũhotani ndĩrarĩ nene. Ũguo nĩ kuga ona mũng'ethanĩro nĩ ũrethaĩte kũigana. UDA nĩ ĩrakĩrutire ciĩranĩro itiganĩte iria kũringana atĩ nĩo marĩ iturwa-inĩ kwa ihinda rĩrĩ na nĩo marĩ na thirikari cironekanaga tarĩ maũndũ mangĩhota kũhotekeka. Koguo UDA approach ĩrĩa nene mũno mararĩ nayo nĩ approach ya kũgeria kũhana ta mararĩrĩria issues iria ciragiaga aikari na ũndũ ũcio nĩ ũrakĩhotire gũkinyanĩra wega makĩria tondũ nĩ marahũthĩrire hinya wa state na hinya wa thirikari. Mũnini wa President Kithure Kindiki ekinyire gĩcigo-inĩ gĩkĩ tarĩki 17 mweri ũyũ na gatagatĩ ga thikũ itanyihĩire 10 nĩaratabanĩtie mĩcemanio ya mĩbango itanyihĩire 50 na mĩcemanio ya kambĩni ya nja itanyihĩire 17. Mũcemanio wa mbere ũrĩa wekĩirwo taũni-inĩ ya Chicago waheire hinya kĩama kĩa UDA kuona hau kabere Rio wa Muthende nĩ arumĩtio kũigana nĩ Gachagua, Justin Muturi na Reni Kivuti. Fire. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi ukiendelea kunitusi. Wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Mũcemanio-inĩ ũyũ Kindiki akĩhĩta kwa gũcoka mwena wa Nairobi na akahũndũka na wa Muthende hathurwo ta mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa wekĩrire mayo mĩcemanio ya UDA kũrĩa kwanjĩrĩria hau mĩcemanio ya UDA yarĩ ya ciĩranĩro cia kũrehera aikari a icigo cia Evurore, Nthawa na Mũmĩnje ũthii wa na mbere. Wana thitima na ciana cietũ ciandĩkwe nĩguo mũrenda andũ akamũkanya. Na kuona kũrĩ na tabarĩra cia waki wa barabara imwe cia icigo ici, thirikari ĩracihũthĩrire harĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria tabarĩra ici, ũndũ ũrĩa ũratũmire aikari gwĩtĩkania na mwaho wa thirikari. Acha nione kura ya wa Muthende. Kũringana na athathaũri kĩama kĩa UDA kĩrathing'ang'ĩrĩria ũthii wa na mbere matũ-inĩ ma mũingĩ ona gũtuĩka mũgambo ũyũ noguo ũrarĩ na mũng'ethanĩro. Mbũkĩrĩra cia ũheani wa mahaki kuma mwena wa thirikari no iragiritanio na ũhotani wa kĩama gĩkĩ. Gachagua na timu yake walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North. Rio wa Muthende wa kĩama kĩa UDA nĩ ũrahotanire gĩturwa gĩkĩ na kura 15,802 gũkũ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Newton Karish wa kĩama kĩa DP akĩmũrũmĩrĩra na kura 15,308. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngatho na riboti ya Maina wa Kĩhara nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo nĩtũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ koguo ndũgathi kũraya.
It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Moriaga, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magurite migunda na Top Care. Undu oyo okinyanĩire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ndienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha Premium Kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Weda premium original na ni akavagara. Ogo na premium original, jokalia pesa ciakwa. Ningi na premium wingi. Mabunjeria mamenye. Premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangi ma njuĩrĩ ta kwaga gukura. Riu ni makinyete Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kung'ethera Nice Digital City. Na kuo Eldoret ni Quickmart first floor. Shera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi mari Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru ni Baraka Plaza first floor shop F2. Ni ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ukatũthondeke ngothi. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ akenereire maumĩrĩra ma ithurano nini iria iratabanirio kũndũ gũtiganĩte, akiuga ciama cia UDA na ODM nĩ irehotanĩire na mũrurumo mũnene. Ruto aigĩte ODM na UDA iria ciumbĩte thirikari nyandandũku irehotanĩire thutha wa kũiguithania ũrĩa ikũrũgamia ahũranĩri iturwa cia ciama ici cierĩ citekũgayania kura. Mwangi wa Maina nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Akĩarĩra itũũra-inĩ rĩa Masalani gĩcigo-inĩ bunge kĩa Ijara kaunti-inĩ ya Garissa hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa mũriũ wa Nurdin Haji ũrĩa nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ akeneire moimĩrĩra ma ithurano nini iria iratabanirio kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ruto oigĩte ũnyitanĩri wa ciama ici cia UDA na ODM nĩguo ũrahotithirie ciama ici kũhotana icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kũrĩa kũrarĩ na ithurano, hamwe na kaunti-inĩ ya Baringo kuria kurari na githurano kia useneta. We decided deliberately that we were not going to field candidates against one another, that we were going to have one candidate in every election. We had one broad-based candidate in Unguja, one broad-based candidate in Kasipul, one in Malaba, one in Magarini,
one in Banisa, one in Baringo, and that is why we won. Ruto oigete unyitaniri wa UDA na ODM uguthie na mbere nginya githurano kia mwaka wa 2027. Mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga akiuga thirikari nyandanduku iria yubitwo ni ciama ici ni hariirie kuonia mung'ethaniro rukungu. Na tumefiaka hao watu walikuwa wanasema hatuwezi, ati hakuna broad base. Hakuna broad base vipi? Na broad base imefiaka na imenyakua viti vyote ya ubunge ambayo tulikuwa tuna contest. Ruto na atongoria aria mamumagarite igongona-ini riri oigite moimirira ma ithurano ici ni maronaniria a Kenya marathurire mwena uria ukumarehera uthii wa na mbere. Na mpaka sasa hatujasikia sauti ya wale wa jamaa. Hatujui. Kuna jamaa mtu alirudia kwa Twitter jana, watu, can anybody trace them within the borders of Kenya? I know what it means to lose an election. Sisi ndio tulipitia hiyo safari. Ni uchungu sana. It's very painful to lose an election. Lakini shida ambayo wenzetu wako naye, pale ambayo tumewachia wengine nyuma, wanaongozwa na mtu ambaye tumevuta yeye kazi. Wewe unaweza andika mtu amevutwa kazi ya kuongozi? Ndio yo Ruto ritia ikari ya Garissa na gicigo kia irathiro ria rugongo wa bururi kuoya kura na njira nene akiuga thirikari yake ni eheretie mihinga iria irariho uheani-ini wa ifadi. Sasa ni wajibu wenu. Tuko na watu wengi sehemu hii, vijana, wazee, kina mama, hata watu wa miaka 50 hawana vitambulisho. So tunataka kila mmoja wetu. Sasa hakuna vetting, na pia tumeondoa ile pesa ilikuwa inahitajika ndio upate kitambulisho. Sasa my friends, I don't know what more I can do. Girifotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Mihango yothe ni rarugamire hwai wa ira tauni-ini ya Mwea. Mashabiki ma Inoro TV marorete kirabu gia Quiv Sound Station launch mugithi-ini wa gukungwira miaka 10 ya Inoro TV. Ni kamweke ga kumenyana na amemerekia a Inoro TV guku magichanjamurwo ni aini megatu ta Shoba Junior, Mike Murimi wa Shuka wa Mushedo na aige. Inoro TV ikoretwo gikinyeria mwiroreri mwagoyo matura-ini gukungwira hamwe nake. Healing with precision begins with a clear map. The SPECT CT scan at RFH Cancer Center shows both structure and activity, guiding accurate treatment from bone scans and thyroid therapy to advanced options like lutetium for prostate cancer. It's clarity that leads to smarter decisions and better outcomes. RFH Cancer Center, perfectly mapping your recovery. Toto twaburika ndongethie natuo. Wajoeri niki? Tokire turia nime. Tuguthie natuo. O riu ndakeneo muthi. Kari Junior. Ini nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes. Gutithiaga uguo. Kuthia ati ingikona atia. Chituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere ma 50, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne girimagana matano ma 50, Mana ne girimagana mana ma 80, ona kwa Chaka ne girimagana mana ma 50, na kwa Nyahuru Gwakongo ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tuhure thimo namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu, second floor, kurigani na TRA. Guys, wait. Premium.
Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamamo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No mbere ndayari. Thogora Brotisha Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Ndianini rio na wiki ciganona. Sikaro nikurete gukura. Fahari Homes mena Broti Juja Farm offering ya 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Are you a Kenya government civil servant na uko ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Na ba emwe na ba inya let's say miracle lettuce ya invetro flori wa Romania Asia ni amenya tumureirio he wego mwa wa lettuce ni ati lettuce ni kuraga na ihenya advantage ya lettuce ige ni ati ni kuheaga mbeca cia na ihenya tondu wa mbere thikũ 40 ri nduri mbeca ini FOMO, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bundle tuna grow. Airtel. Na tukiingira thini wa iharo citu ni ati ari ta njira ya kugacirithia na kwambatiria ikiro cia uthaki wa mubira wa maguru kaunti-ini ya Machakos. Atongoria a FKF mwena uyu ni matafanitie mathomo kuri makota kwa ihinda ria kiumia kimwe. Kota makiri ma 60 aria marari irafu-ini ngathi-ini itiganite kaunti-ini ino nio magunikite na mathomo maya maria marahanikire makinyitania na kiama kia uramati wa mubira bururi-ini FKF CAF oro undu na FIFA. George Mwangi arari mutongoria wa kumathomithia akiuga maratanyaga muno kugia na kocha ethi niguo gutigirira kuma oro gitina ikiro cia uthaki wa mubira ni ciagacirithio. Coaches, because we as federation would like to see any person who is handling kids having this knowledge, being a trained personnel. This is the entry point in the coaching education, which is the introductory part. After this course, then they are able, after a practice period of 6 months, to move forward to CAFD. Na for sure nimeachieve kwa sababu nimejua jinsi ya kudeal na wale watoto na kunecha talent zao wakiwa wadogo mpaka wa grow na wa realize talent zao. Basically this platform is meant to help a lot when it comes kwa understand maneno na football, maneno na kusocialize na wachezaji wenzako. Na basically tumelearn sana and tunashukuru federation kwa kuleta this kind of platform kwa sisi younger generation kwa ku learn how to be better and better coaches. Gatho muno makiria na wona ci hadatha ithatu twina riboti ya mwanya igie uhiki kana mohiki magikuyu-ini no wona ci hadatha ithatu na no tukona direct ya mwanya thini wa mici itu ige maine no letu guikara na in-laws wona twinuka Dithemba koguo tucamani wona ci hadatha ithatu ritwa riakwa mwerekeri wakwa roria no rainuka kwa in-laws dina mani turainuka kuria gicagi-ini riu turenda kumenya uria tuikara na mother in law, sister in law, father in law aciothe no nderetio ni wona cihanda wega thaa ithatu. Ni ritwa riakwa ni Wakarura Wanyutu, mutithire na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Camani thaa ithatu.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenya shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru. We, kimwana, kuruba yakwa, nduri hite rent, kana ukagura gwaku kwa waraka ho. Ati burotiko, kwa waraka ho. Ai, niyo manya. Okaga kuonia handu ngigura hatuike haku. Kondo tikungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici. Tuhurire thimo 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana utucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. Ndugetikire gutuika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire tigirira ni wekira loans cia gikiro kia iguru kondu tikungi ni Tenacity Loans Limited jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni ngima ya loko cia theinie na ngiri 20 hari katoni ngima ya loko cia nja uhoro makeria tuhurire thimu kana utwandikire WhatsApp 0711 776688 kana utucerere duka-ini itu Kijabe Street Nairobi tena na tena loko ni Tenacity Locks. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagire kindu o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 222. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you know, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you know, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwamukira rwimbo tiga kurira taskiza ciu thimu-ini yaku ikira *860*280# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Aruga rosemary ino haria maguta-ini gikarange indo iria ingi
nĩ hĩndĩ ndamĩkĩra ha igũrũ nĩguo rice ĩyo rĩ infused flavor ya rosemary. You can dance, you can jive, having the time of your life. Shesheni ya Inoro TV. Saviti Savaria Ndirona ni uratheka muno ukindora hana ta ndina itheru. We ni uramenya uria makuheira thimo njega niki we serious? Ndirenda woe ngiri cigana uthie ugure kiria giothe urenda. Ndire na mahinda ma guteanga nawe uguthie shopping wika nyita ici ugure kiria urenda. Thina waku ni uriku? Wetekirire mbere ya tata Vedika niki? Tiga kundisha ukihuthagira ritwa ria mami maundu-ini mothe. Nyita no thie. Reke thie ndirabatara mbeca ciaku. Haigua Savi, we riu ndugathie na mbere na kundia mutwe. Thie. Ate? Riu mundu wa duka nĩarega gutukombera. No riu ithuĩ mbeca ciake tumũrĩhaga ihinda rĩega. Ratina, kaĩ ũtanamwĩra atĩ riu mbia ciake tũkũmũrĩha thutha wa wiki. Riu karĩki. Nĩndĩmwĩrĩte maũndũ mothe nginya ngamũnegenia. Riu ona ndĩ hakuhĩ kũmũinĩra rwĩmbo. Ta njĩra ũngĩmũinĩra rwĩmbo nĩkĩ? Werona maũndũ maya tarĩ maitherũ. Njagĩrĩire kũnegena na ndehe icanjama gũkũ. Inyuĩ babai mũhorere, tigai macio. Kuma rũcinĩ mũtinyuĩte cai. Na nĩkĩo kĩratũma mũrũwe ũguo. Ananya nĩakũgĩra iria na niĩ nduge cai. Tarorai, ona ĩyũyũ. Ananya, rehe iria, niĩ nĩngũruga cai. Rĩu mũndũ wa iria auga ndagũtũnengera iria na thirĩ. Ate? Auga rĩrĩa twakombaga thirĩ, Savi arĩ kuo, atigagĩra nĩarĩha mahinda mega. No rĩu, tondũ nĩarĩkĩtie kũhika, wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩha thirĩ atigĩire ũũ. Ona mũndũ wa mboga noguo. Ananya, Savi aranjĩrĩte harĩa twĩkĩraga ndengũ. Hena gathandũkũ ke hau, na kena mbeca. Thiĩ ũrute mbeca hau na ũgĩre iria. No wega. Wathiĩ na mbere ĩyo tũkwaga nginya wĩikaro. Bridgesh, nĩguo tũrũgamie gũkũ na tuonage mbeca cia mahũthĩro. Tũrabatara gwĩka ũndũ rĩtũheaga mbeca o mũthenya. Ta Savi, nĩtũgũkinya handũ twage gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ Savi, ndũkambe kuga ũndũ. Kairĩtu, njĩra. Ũhoro mami. Niĩ no njoke mũciĩ. Hena indo cia bata ngwendaga kuoya. We kweri nĩ ũrabatara rũtha rwa gũka kwanyu? Rĩu ũka. Aca. Amba weterere. Savi rĩu, ũroka kũndũ kũraihu nĩkĩ? Nĩ ithuĩ ahũthũ no tũke kũu. Ũmenye rĩu ona nĩtũkũhota gũcemania na thoni aku. Tũrugĩrwo gacai kamata na tũrĩanĩrie na mĩthiguiti. Rĩu nĩ niĩ ngũka. Please. Ndĩrenda gũka mũciĩ. No wega, we gĩũke. Ithuĩ nĩtũgũgweterera, Inyuothe ndĩrenda mũthikĩrĩrie wega. Makĩria we Ratina.
Savi, were uni aroka guku hanini. Ndukambie kurehe mathina ma mundu wa iria mbere yake. Riu, umenya ndagirwo ri kumenya ati riu to ndarahota guthukuma. Turi na mathina. Uraria horo wa Bridges. Savi thaici ni arathumbũka kuhota kunyita acio. Ona gutungata family yake njeru. Utiagĩrĩirwo nĩ kũmuongerera meciria. Ũrĩa tũgwĩka nĩ gwetha njĩra. Niĩ nĩ ndĩramenya nĩ tũkũhota. Haya, Savi. Maya nĩ magegania. Savi arĩ gũkũ. Savi, hareke waka magoro. Sonam, umenye aroka gũkũ na makari manene. Kwĩ mũndũ ũcokaga kwa o hĩndĩ ahika na woka wĩ wika. Tata, niĩ ndinoka nĩ igongona. No hena indo ndĩrenda kuoya mũciĩ. No nguo ĩno wĩnayo nĩ ngũrũ. Ĩtia hĩndĩ ya thigũkũ. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Ũrĩa kũroneka thoni yake matirĩ maramũgũrĩra nguo njerũ. Iria irarĩ ho nĩ cia Sonam. Na ningĩ ũmenye we ndũrũmĩte gĩcagi gĩkĩ ũhana ta mũhiki. Ĩĩ no ningĩ thaa ici nĩ mũtongu. Ona angĩenda kũgũra nguo 10 cia goro ndangĩremwo kũringana na harĩa akinyĩte. We rĩu ona ti wa gũcokera nguo. Nyaciara waku ndanakũhe nguo njegega ũngĩkĩra. Aca nĩ akũhete no ndarega gwĩkĩra. Hareke ũtarĩ na megathĩ ngingo-inĩ yaku. Matikũhete mũgathĩ ona ũmwe. Athoni aku nĩ marakũrora na njĩra njega. Niĩ ndigwĩciria nĩ ndĩndeyonera maũndũ ta maya. Rĩu ndakũrora ũhana kũiguĩrwo tha. Maũndũ maya nĩ maritũĩ. Tũtiĩrĩgĩte kuona maũndũ ta maya. Nĩ tũreciragia atĩ nĩ wakinya. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. No ningĩ ũroneka ũrĩ mũhũrĩku. Na mũndũ ndakiuga nĩ mũhi. Wagĩrĩirwo nĩ kwaria nao magũcenjerie mũtũrĩre. Narĩ akĩonekane nĩ wa bamĩrĩ ndogo. Mathĩna marĩa ũgereire nĩ maingĩ mũno. Orone ningĩ tigĩrĩra mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia. Na karĩ kĩ kĩratũma oneke arĩ mũmaku. Arakĩmenya ũrĩa akĩte mwarĩ wa nyina. Agĩrĩirwo nĩ gũcoka gũkũ arĩ mũthaka mũno. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Zuriland Investments Limited reunima kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community jirigere ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana uhura thimu namba 0768999333 Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the milk. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Nilipata watoi wangu nikiwa young sana, nilikuwa 16. Sikuwa najua mtu yeye ananipatiwa food gani. Kitu moja mimi napenda in life, napenda sana kujituma.
Na siku moja nikakaa nikadiscover ai kumbe naweza ingia kwa mtandao nifanye ma research zangu na nipike chakula fiti. Ili ni make mpaka nikajua naweza fanya food yangu pia ikuwe colorful na ikuwe pia tasty, isikuwe too boring na watu wangu bedhe walikuwa na enjoy. Mtandao ilini sort. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title. Riu aria twendeirie ni manyitanite magathondeka Ewama Community niguo guthondeka guko gutuike paradise. Na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5. Guko ni kundu gukurite na gikiro kinene na no ndagika 20 tu kuma Emali Town na ndagika 2 tu kuma Faraya Rami. Twina December special offer. Ukiegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 150 Wajana idhano tu wari hakash tuhurire thimo 0720-769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithie na Duberi. December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe. Ewama Properties Limited na CEO witu akauga muthigi witu ni kwihokeka. Muthenya wa gatatu tariki 3 wa Dithemba mwaka uyu cihanda thaa 1:30 cia rucini itanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethi makinyita ũgeni Esther wa Buikaranja kuma SFX Forex Trading. Umenye maingĩ megiĩ Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno gũkũ kwa Inoro TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ni muthenya umwe kuma thie no ne ngomizete muno tondu ukoretwo nanie maundu-ini mothe. Riria wi hakuhi ndirona ta ingicemania na thina ndi nyumba-ini iyo nene na nindiraigua ndina ihoru. Riu batie gwika atia? Mami! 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 Rugama hau. Savi, nini ndiraiguaga ngwagite muno. Tukutuku ya Savi haha. Na speed ya iguru mama. Niweka wega Savi dalmia ni guka. We karibu. Umenya we muthaka muno.
wewe muthaka muno. Savi, rugama haha, eterera hanini. अब से मैं तुझसे कुछ न कहूँगी, दर्द दे दिल को जो भी उफ न करूँगी। अब से मैं तुझसे कुछ न कहूँगी, दर्द दे दिल को जो भी उफ न करूँगी। बांधी थी जो मिलके माहिया माहिया वे, डोरी टूट गया हानिया वे, डोरी टूट गया हानिया। लागी छूट गया हानिया वे, डोरी टूट गया हानिया। Savi, ndĩrenda kũmenya maũndũ mothe. Ũndarĩrie na njĩra njega. Rĩu ta njĩra, mũthenya wa mbere, kũrara kwa Darimi ũrahanaga atĩa? Rĩu, nĩ njũĩ gĩtanda kĩrĩa ũrakomire kĩna mattress ihoro mũno. Mami, nĩ ũramenya? Mattress na pillow cia andũ arĩa atongu ithondekagwo na maguoya ma mbata. Nako gacai, rĩu no nginya gakorwo na cama. Ũkanyuanĩria na njogu na gakombe gathaka kena tũmahũa. Nĩma? Mami, nĩ ũramenya atĩ mahinda ma cai nĩ makwa nawe. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka gatagatĩ gaitũ. Na ningĩ, kũ ndĩrathumbũka na kũhiũhia maĩ nĩgetha wĩthambe, ũrahingũrĩra shawa. Rĩu ona maĩ marĩa ũranyua nyũmba ĩyo nĩ njũĩ nĩ marĩa ma cuba. Pitori, we rĩu nĩ ũrahotire gũkoma wega? Kwĩhoka ndũnaigua heho. We nĩ ũrĩte? सांसें लुट गया हानिया वे, डोरी टूट गया हानिया। लागी छूट गया हानिया वे, डोरी टूट गया हानिया। Savi, ũngĩringithania irio iria irarugwo kũu, cabaci ici nĩ nyũmũ. Na kũringana na ũrĩa ũracirĩa, no kwĩrwo ndũrĩte kuma ira. Kaba mũgate kabu gũkũ, gũkĩra irio njega cia kũndũ kũngĩ. Mũthenya wakwa ndwambagĩrĩria itarĩte ici. Na maũndũ rĩu nĩ macenjetie o rĩmwe. No thutha wa ihinda nĩ ngũmenyera. Ananya, niĩ nĩ ndĩrakwĩrĩte wĩkĩre maguta cuba-inĩ ĩno. Mami ndagathumbũkage akĩruga.
Na ndire kindu. Savi, korwo kwena maguta no njike uguo. Ananya. Ukauga. Reu, iria ri haha no maguta. Haya, Savi, niki urarora mikebe yothe. Thie wabe uhuruke haria nja. Nigukurehera cai. Mbeca iria cia emergency ni cihuthikite. Na reu mundu wa nduka akarega kumukombithia. Aca, Bitori. Ithuĩ rĩu tuma na mbeca, no twacihũthĩra, no hatirĩ na thĩna ũngĩ. Nenda premium wino, nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nenda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, haya he premium mwere kuwendaga premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ongo tuli na premium original, jokalia pesa ciakwa. Nindi na premium yengi. Mabunjeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara, kwa raha ya familia. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ũkatũthondeke ngothi. Haya, uragia, ira tole na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega, nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, eka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina akambori nyuma moto mahari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya kibioko. Na by the way nacio digaru. Na ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya taito. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Ai, huu ni unga wa extra premium. Oyu ni aga kana ni rĩu. Nĩ kamenyeri, ketũgũkore. Nĩ mũtuore kũrĩanĩria mwana we. Hey, njokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuonana kĩrĩa mũndũ atanatũmana nĩkĩ. Ni original. Original ke? Mwangarie. Oyu githĩ ti ũrĩa ũruga gũkoma kũma. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Any extra premium ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwili na no imwe tu Nice Extra Premium na Nice Extra ngano ĩrĩa sabati ciayo nĩ hũthũ na ciecama kururira Extra Premium na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Siri ni Nice na Nice Extra Premium.
meri maku toto twa briko ndungithie natuo wa Joeli niki tukire turi anime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes gutithiaga uguo kuthia ati ingikona atia Jituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere mamiro gwetano. Kamakis ne milioni yemwe. Juja famu ne girimagana matano mamiro gwetano. Mana ne girimagana mana ma 80. Ona kwa chaka ne girimagana mana mamiro gwetano. Na kwa nyahuru gwakongu ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tuhurea di monamba 0721 077 077. Kana uto share Jewel Complex Roysambu, second floor, kurigani na TRA. Are you a Kenya government civil servant na ukuna ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Hatire mahua ma kigongona. Ona mundu wa mahua ni aregete kumunengera. Ananya, ukahaha. Jera, niki kirathie na mbere? Jera? Rimwe andu othe a guku umenye ni maregete gutunengera indo ciothe na thiri. Na othe marauga Chatri Prasadi itu riu iraikara haria nja. Koguo gutire kindu irathukuma. Koguo makarigwo mona matukombera tukuriha naki. Ndungitikia no umane ati nyumba ino ndiri na mbeca. Na nginya thitima akorwo ndikurihwo mwisho wa mweri. Ikurengwo tuikare nduma-ini. Grady hata ndorera thimu. We nduramenya madamu ni akomete. Ndaguthaitha ndorera thimu. Grady handuraigua. Ni Dimpi. Hello? Sonam? Kariki kirathie na mbere. Thimu wengi turaragia maundu maingi muno. Ati ni urenda kwirihiria no tigirire. Nwacoka muturire-ini wa Nitiamu. Gwenda umenye ati mibango iyo ndingihingira iroto-ini no nginya woe ikinya. Ni ndireciria uria ngwika na njira iriku. Umenye riu niwe uria Nitiamu ahotire kuga mbere ya andu othe ati ni arona ni mwaganirirwo biu. Muiritu uria muthomu na uria akoragwo ari mugi na ndukariganirwo ati urari hakuhi gutuika CEO wa kambuni cia Darmia. Koguo Sonam wa Goyal agikorwo we ni ukwenda guikarira aturwa kau karari gaku muturire-ini wa Nitiamu nginya wira-ini, umenye riu no nginya utigirire ati ni wahuthira mwena waku uria mwega. Ukauga nie riu ndirauga ati ndina wira, ndirenda gutigirira ati nindakuhe riu kuringana na haria ukinyetie githomo. Kawira gaka ni ga kirathi gia thi, no ningi tondu wa kamubango gakwa gaku gukorwo ukihota gukuhiriria Nitiamu, gwiciria ni kawira ga bata. Njira ni wihariirie? Muno. Hau ni hega. Gukinya umuthi mahuthiro maitu ma umuthenya ndihaga mbeca baribari, na riria ndakomba kindu nie riu ndire ndaga kuriha. Riu tondu ni turabatara othe mambitie gwikua na turenda kurana mbia ciao. Reke ngarie nao. Niki eterera savia bothikiririe. Nduguthi kundu nduguthi guthaitha mundu wothe nigetha tuteithie. Wetigana na guku
wĩigĩrĩrĩki waku nĩ kũrĩ ũhikĩte gũkũ nĩ tũgwĩbanga ningĩ ti kuga atĩ nĩ ũthiĩte biũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ahika nauma kwao ndathiaga akĩbangaga ũrĩa gũtigana na wĩigĩrĩrĩki wake. Rĩu gũkũ no hane ta mũgeni na hĩndĩ ĩyo thiĩte o mũthenya ũmwe mũndũ ariganagĩrwo nĩ ndũgũ ĩrĩa athondekete mĩaka mĩingĩ. Rĩu mũndũ no atige kũmakĩra bamĩrĩ yao na atige gũkua mathĩna makwao na njĩra ya ũritũ. Mami ndirarega atĩ harĩ niĩ nĩ ũndũ wa bata mũno kũrora maũndũ ma kũrĩa hikĩte, no ndingĩka ũguo bamĩrĩ yakwa ĩtarakena. Mami ũmenye gũkũ mahũthĩro ma ũmũthenya nĩ ma bata, no rĩu nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Rĩu nĩkĩ? Nĩkĩ Savi? Ũretha kĩhonia kĩa mathĩna mothe ma nyũmba ĩno nĩkĩ? Nĩkĩ ũrenda gũtuĩka mũtwe wa nyũmba ĩno nĩgetha ũkorwo ũgĩtua matua mothe? Wetigĩra mathĩna mothe ma nyũmba ĩno. Ndĩ gũkũ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Niĩ nĩ ngwetha kĩhonia. Sonam. Nĩndacokerio deposit ĩrĩa yarĩ ya college na kwoguo rĩu niĩ nĩ ngũhũthĩra mbeca icio na maũndũ ma gũkũ. Na kuma hau niĩ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndamenya ũrĩa ngũhota kuona wĩra ona nĩ ndĩrathiĩ interview na angĩkorwo maũndũ nĩ megũthiĩ wega we ũmenye gũkũ gwitũ tũtikaga mbia. Nĩwona Safi mwarĩ wa nyũkwa mũthomu nĩ ekũrora maũndũ mothe. Eni rĩu icio nĩ irathimo cia Ngai tata, no rĩu ũmenye ndũkarute wĩra nĩ kũringĩrĩrio. Ũbatiĩ nĩ kũruta wĩra ũratwarana na maratathi maku. We rĩu ndũkamake Savi, ũmenye atĩ mwarĩ wa nyũkwa meciria make meciragia kũraihu mũno. We waria ũhoro wa mamami ũmenye nowe ũhotaga gũkorwo ũkĩnyita na njĩra ĩrĩa njega. Niĩ rĩu kuona njagĩrĩire gũthiĩ interview nĩ ndathiĩ. Mami, we mwĩna Sonam nĩ muma na ngarario ciothe? Rĩu karĩ kĩ? Ũndũ ũcio ũhanĩkaga o mũthenya na nĩ ũĩ ũguo. Rĩu ta njĩra nĩ indo irĩkũ kwendaga gũkua kuma gũkũ? No ũkorwo wandĩkĩte handũ? Ĩ mami, we thiaga nĩ ndĩroka. Saviki Savahira ire, Saviki Savahira ire. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
In the cancer fight, precision is power. RFH radiotherapy uses advanced techniques like VMAT and IMRT to deliver a focused dose to cancer cells, protecting healthy tissue, reducing side effects, and speeding your recovery. See the target. Treat it with accuracy. RFH radiotherapy. Destroy the disease. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the merrier. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gia Tetu unyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo free legal camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu wa Magetha Smart. Umuthi ni ndoka na ndoka twarĩrĩrie uhoro wa urimi wa lettuce, not cabbage, ni lettuce. Ni ndoka twarĩrĩrie muthenya wa umuthi tumenye ihandagwo atia, ikuraga atia, yoya ihinda irigana atia, iriagwo atia na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Magetha Smart. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ na ndiũkaga ndĩ nyika, ndĩna arĩmi hamwe na mũtaaramu witũ wa muthenya wa umuthi. Karibuni sana. Thank you muno arimi aitu ni ndu agwikinyia guku nigetha tugikorwo tugithoma megie lettuce. Ithuothe tutikire ready kana tutitwa mioneno nitumionete tiguo eno niyo tugukorwo tugikimurika muthenya wa umuthi. Rungu rwa giti kia murimi ni hakoragwo na namba. Murimi ni ya namba iyo, macini igatucagurira arimi ana magoka haha tukoranie ciegie urimi wa indo ngurani
muthenya wa muthe tukimurika uhoro wa urimi wa lettuce koguo murimi ndutira na mbeo irugua gite giaku hemu rutari na namba yake nidi no undu ngiguongerera tukuingira thiini wa macini-ini citu nigetha tumenye murimi wa mbere ni uriku namba 6 mureiru he aya ucio ni murimi namba 6 tucoke thiini wa macini-ini citu ringi nigetha tumenye murimi wa keri ni uriku namba 10 kahora eni reke tuingire macini-ini citu oro ringi nigetha tucagurirwo murimi wa gatatu namba 1 namba 1 twatigia murimi umwe tu na tumwitikire tiguo tucoke macini-ini citu oro ringi namba 4 arimi aya ana nio makoro magicagurwo ni macini citu muthenya wa umuthi na o murimi egukora gitwira ritwa riake atwire kiria ahandaga na atwire kuria akiumite na tukwambiriria haha Santi murega arimi wenzangu ritwa riakwa ni Wycliffe Garuya wa Wanjiko ni Magaretius kuria itora ria Tigoni Rimuru thengi muno mundu gwitwo Garuya arimi wenzangu ndamugeithia murega ha maritwa makwa njitagwo Hana wa Geci na nyumite mwena wa Rimuru Kabuku kou ndi murimi wa lettuce ni ma lettuce cabbage na ndi murimi wa nyeni na indo ingi ciothe cietanitio na greens thengi muno wa Geci nikio gacura gugitendera ogwo ikugutirana to greens haya tuke mwena uyu ungi njitagwo Anjeli na nyumite mwena wa Gesha we murimi wake ndi murimi wa lettuce na nyeni na nyanya ndona andu makomagana marurite kurura kuria tunyanya na tunyeni murega arimi wenzangu njitagwo Margaret Wanjiru wa Mushiri ni nimaga lettuce na mahua na nyumite itura ria Nyathuna thengi muno mundu gwitwo Wanjiru riu arimi aya ni ndironania nao ciuria ciegie urimi wa lettuce tukiambiriria na the only gentleman no rarugamirira muhiriga wa Ibrahimu na kanjira sawa mundu ugwitwo Garuya kiuria giki ni giaku Garuya lettuce yoyaga ihinda rigana atia nathari thiko 21 ni amenya ntumureiru hi aya nake Wageci spacing ya lettuce kuma mwero mwe nginya uri ungi yagirwo ni gukorwo ya centimeters cigana 30 by 45 centimeters ni amenya ni tumureiru hi tuke mwena uyu kumundu gwitwo Jerry lettuce ciaumire bururi uriku Ghana Ega tome tumenye kana Wanjiru ne kumenya Wanjiru lettuce ciaumire ku reke njuri ugo ciaumire ku Egypt agaria no tutirarora kugeria no tondu kiume kia mundu gwitwo Jerry ri Jerry abotabure andu
eri uguo tatu ĩ uke haha nyambe ugetheo kiria wakigetha ĩ itiguo nĩgetha tuthie na mbere Njeri kugeithia muthuri wakwa na ciana ciakwa na cucu kuma Ndia na Njeri kironeka ta wina heho mwiri wina inire maginya ta makona ni ndamenya Njeri mana anja no nginya arenyitanirwo akerekia gwaka Njeri ni ndidoka kwa inora inora ringi na katwa mkumakia ithuĩ nĩguo tũrĩega no gũkena ndakena tondu ndoka nĩ mũthenya wa mbere thengi mũno ithuĩ twakena nĩ mũno nĩ gũkorwo nawe gũkũ igwe ngĩoka nĩ gũkorwo na korume fulani nĩgetha ũcokie ciothe itiguo mama ndwenda kotarenda kuguhĩrĩria Njeri Njeri kĩru no gĩbu ndaha Njeri nĩ njega tũmũhũre irũhĩro wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake rĩu aya nĩo arĩmi arĩa ndatigwo nao arĩa ngũthiĩ na mbere na kũrania nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa lettuce twambe tũikĩrie oro hanini tũkunde tũmaĩ nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraihu It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka yoweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Ithe ndoe nĩ ngwendete nĩ njũĩ ithe ndoe nĩ makagĩra rũciũ rwitũ na ngamenya hena ũndũ ũrenda ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu Zuri Gardens Matu Phase 3 ndagĩka 10 tu kuma Matu town 2 kilometers off Ibandini Masinga bypass ciĩ hakuhĩ na macukuru maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega kirigana rĩa 95 wagũra cash na warĩha na installment nĩ 230 mathate ũkaigĩrĩra deposit ya 50 nayo balance rĩ ukarĩha na mĩeri 6 tu namba nĩ 0768999333 na nĩ ngũkũgũrĩra kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na gũbundithania kana gwĩbundithia kana gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa lettuce na Ngaruya arĩ o haha aranjĩra ena anja ya kĩũria kĩu ngũrĩtie Njeria lettuce ciaimire kũ lettuce ya investirwo bũrũri wa Romania Asia
Asia ni amenya tumureiro he Garu ya gukite igite igithero rio thethĩ acokie kiuria na ndĩna kiuria kĩngĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Wangeci have vitamins igĩrĩ ikoragwo tuonaga thĩinĩ wa lettuce. Vitamin A na vitamin K. B6. Sokera oguo uga. Vitamin A and vitamin B6. Auga B6. Na Kenya benjuke mwena ũyũ njigue ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ agũkorwo akiuga Wanjirũ vitamins irĩkũ ikoragwo thĩinĩ wa lettuce. Nĩ vitamin A na vitamin K. Nĩ wewe Garuya. Vitamin ina vitamin A na vitamin C na K. Ikoragwo na E. Ti K nĩ E. Nĩguo. Tũmahũrĩre irohe nĩ mageria. Kĩũria kiuma kĩao. Wangeci. Ngeci. Aya. Mwana ndakĩmũcerĩ. Geithia andũ. Geithia andũ aigana nĩgetha ũke haha. Okay, wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia aciari akwa me mwena wa Kapukuri Muru. Mageithĩke mũno harĩa marĩ. Wa kerĩ nĩ ngũgeithia ciana ciakwa nĩo Jimmy na Kĩbue. Na my sisters, my brothers, arĩa othe manjũĩ mwena ũcio wa Kapukuri. Ndĩmere tita gũkũ kumagwo kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtuginote. Kabisa. Wangeci. Tũigana na gũkũ kwa Magetha Smart. Ndũngĩũka na mwana Mose. Itiguo. Aya ke yaku na ya twana. Nĩ wega. Tũmũre iroĩro wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Riu nĩ kahinda kangĩ kega arĩmi aya ndatigwo nao kana aya mokire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ makorwo makĩũria ciũria ciĩgiĩ lettuce nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria ciũria icio tũgĩbundithagio nĩ mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ koguo kĩũria kĩa mbere gĩkũrio nũ. Okay, hama rĩtwa njugire njĩtagwo Wangeci kuma mwena wa Kapukuri Muru. Kĩũria gĩakwa he mũtaaramu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũhanda lettuce cabbage rĩ, kwĩ hĩndĩ ũngĩmĩhanda na rĩngĩ ũmĩhe indo iria ciothe ibatarĩte gũkorwo ikĩheo no wone ĩtanakinyanĩria gũkorwo ĩgĩtuo thikũ iria ciagĩrĩire nĩgetha ĩgethwo rĩ nĩ ambĩrĩria kũhoha na kũmagarĩrĩra hau mahuti igũrũ. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru no na nĩ ũmĩbindĩte kana nĩ ũmĩhete indo iria ciothe ciagĩrĩire. Ũguo nĩguo ngwendaga gũcokerio. Harĩ tũrĩa kwa njĩtagwo Wanjirũ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ kana ũkĩhanda lettuce no ũhande na broadcasting. Kana no ũhande na broadcasting. Thengiũ mũno kĩũria kĩega. Njĩtagwo Wanjunu wa Mũigai kuma Gĩthũngũri nyamagĩra lettuce mwena wa Kĩiria Gĩthũngũri. Ngwendaga kũrika kabegũ gaka ka lettuce andũ a gũthiĩ through nursery kana ũkahande direct mũgũnda. Kana no ũkahandwo direct mũgũnda gategũingĩra thĩinĩ wa natharĩ nĩguo kĩũria kĩega. Hena kĩngĩ. Aya, ciũria icio nĩcio ciakorwo ikĩũrio nĩ arĩmi aya me gũkũ. Mũtaaramu witũ nĩegũka atwĩre ũhoro wa ciũria icio, atwĩre atũcokerie, atubundithagia mangĩ ona iria tũtanoria enacio na nĩegũka nĩegũcicokia na atũthomithie. Rĩu tũkwamba kũhũmũka oro hanini nĩgetha njokerie na finalist akwa haha kahinda gatarĩ kũraihu. Muthenya wa gatatũ tarĩki 3 wa Dithemba mwaka ũyũ ciehanda thaa 1:30 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe makĩnyita ũgeni Esther wa Mbui Karanja kuma SFX Forex Trading. Umenye maingĩ megiĩ Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Majambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji, wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Maafitha eri a muhohio na muikari umukoragwo tharĩkĩra-inĩ ya wici wa mahiũ Meru. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Mũng'ethanĩro gũtetia thirikari makiuganĩra hakire aikia a kura ithurano-inĩ nini. Maratuigĩra gathurano kanini kidogo kani haha Mbeere North
na William Ruto kou ndarakinya aratumire kanda ciake cia moko wa muthende Mbuto ya atongoria thirikari-inĩ kũmbanĩra mũng'ethanĩro thutha wa moimĩrĩra ma ithurano nini. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mũtaratara wa ũhiki wa Mũgĩkũyũ kana ngurario. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi no wamũkĩra rwĩmbo rũu rwakwa Mũnyamarũri rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *860 *411# na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nitwacokereria twi gicunje gia gatatu na nikio kia muthia finals akwa ndakorwo ngiaranirie na haha na majira mena anja ya ciuria iria ciothe ndiharirie nacio muthenya wa umuthi tondu Lettuce ni mamiendete na ni maramielewa itiguo tiguo mundu gwitwo Ngaruya na Wanjiru itiguo majira niguo na ndire mutihenanagia haya mundu ugwitwo Ngaruya ni nutrient iriku Lettuce ifataraga hingo iria irahandwo. Nutrient ifataraga mukire ndigwo mundu wa whisper mukire ki aya ukakwe mundu witagwo Wanjiru nake nona ndirona nda yake irarika ndirona nona ngure Gua jero ya green nona Wanjiru the nutrient iriku rira turahanda lettuce ifataraga ukihanda DAP nutrient iriku DAP plant ni ndirenda ugotere nutrient imwe ukihanda phosphorus ni wamenya tumura irohe kugu mundu ria ndiraumagaria ni mundu gwitwo Ngaruya ni phosphorus gikoro gitambura andu aiganona ukihangumagaria thengio njokie ngatho ni gukinya guku kwa Inoro na kunjitikira wa mbere ni kugeithia cucu itu ari kuria mwena wa Kabuku na ngeithie andu othe itura ria Tigoni na Kabuku na ciana citu ciothe mageithike asante sana ukahaha Ngaruya ndo Kabuku ni mukaga ndigwe mundu raje gutumetwo ni brother yaku we na ikara Kabuku ukarugama turore haria ndu igwe ni ndi ngumo Kabuku athiuriri tabonyite no ni njega ni njega aya bye niguo kirea kindu sawa kike tumore irohero wega agicokereria gitu giake aja ndimuongerere kindu ndangithura eni riu koguo ri muhotani ekwamba ari muri o hari arite muri o uguo taka Lettuce tombe tunyite mutaramu witu wa muthenya wa muthi ugeni nigetha kihaha ati agitubundithie megie Lettuce munyite ugeni yes Jimmy yes Oro waku mwega muno karibu sana asanti thengio muno Nyambura ni ndu wa ukihe kanya kangi ni ngenaga muno tondu Inoro ni muciĩ wa ũtugi tana na kwa magetha smart maundu mothe makome smart koguo asanti o ni James gicuke mutaramu wa ũrĩmi no muthi tuka kurima kindu gitagwo lettuce ndu mama witaga salad aiga mama witaga cabbage ka lettuce tutitwa kona ritwa riega no reke iturite umuthi lettuce kana salad koguo wabe wa mukire ngaithi nyingi muno ndirari handu hetagwo Joskara Kamuru
Marajira geithie Nyambura wa Kabue. Ndageithika. Ndageithie my reverend uria udungataga etagwo Reverend Mureithi wa Worldwide Gospel. Ageithie muthuri ungi wikira handu kayore wetagwo Isaac Thuku. Murata wakwa muno. Umuthi ni ngwenda tuingire uhoro wa lettuce. Na ni ngwanjiriria na ciuria. Turie ciuria ithatu. Kiuria kimwe kiuria uhoro wa broadcasting. No wike broadcasting, no challenge ya broadcasting ni ati ndugukorwo na tufarafara. Ririo ratu wika activities cia kumugoda-ini urithia o kirangaga lettuce ciaku. Koguo it's advisable ririo ratu akurima urime in a low way ati ginya ririo ratu akurimira lettuce ciaku kana ririo ratu akuirigate lettuce ciaku nduguthio gicirangaga. Weka broadcasting ni ukona ihinda riritu muno ririo ratu akumanage lettuce ciaku. Kiuria kingi gikuritio ni uhoro wa nathari kana kabego kau ka lettuce ri no ginya gekiro nathari ka no hade direct. Arimi akore magutikania nani kabego ka lettuce ni kanini muno na the moment ugekira direct most likely germination will be poor. Koguo twiraga andu thondeka nathari yaku uite lettuce yaku hau na after 21 days ni ugo transplant lettuce yaku. Then walikia ku transplant lettuce yaku it take allowed 30 to 40 days and kuri shikaikaraga kidogo kulingana na climate na condition yako. No, a normal lettuce it ranges from 30 to 40 days igakorwo ekurite. Ugitua kurora teno ri winyitire yaku lettuce ino itikite 40 days igakura. Wego mwa wa lettuce ni ati lettuce ni ikuraga na ihenya. Another advantage ya lettuce ndiri maundu maingi. Andu aria maugaga uhoro wa organic lettuce ndihuragwo dawa na atua kuhurwo ni minimum muno. Koguo it's kind of organic ndiri maundu maingi. Advantage ya lettuce igi ni ati ni kuheaga mbeca cia na ihenya. Tandu wa mbere thiku 40 ri nduri mbeca ini now hekiuria ngoretwo ngiorio ni variety ri kunjaga ya lettuce na kiuria kiu ndigicokagia atiriri kamuira uhandite lettuce yaku tondu lettuce ni nyingi muno ni kuri varieties nyingi muno cia lettuce abo wikinyie thoko-ini murimi itikira kumagara tia guikara hau uhande kindu giacoka after 40 days wajie kuria ugutwarako umagara thoko-ini umenye niki andu a thoko mendaga na niki maguraga. From there gura kindu certified seed. Na arima wako makijuria ngumenya ati mbegu ciakwa ni certified. The moment wagura mbegu yaku kana ga sachet kau hega credit gakorogwo handu tu sachet ni twa mbegu na andu aingi matimenyaga uhoro watuo uria wageire gwika wageire go scratch ga kiria kau ga credit kau reke tugete muthi ga credit then wikire thimu-ini hari sirio igukunengera sirio ifatie kwambatana na message iria wareherwo sirio ya ga sachet na kiria wanengerwo thimu-ini ciafatie kwambatana cingia kwambatana umenye that is not a certified seed. Koguo arimi aria makao makijuria ndingika ati amenye tondu ni hinya muno ndingikunengera mbegu njire ino ni mbegu certified kati certified. Koguo uguo nigo wagirire gwika na andu ingi tukoragwo turi somehow careless tutihotaga gwikiraga kandi kau. Koguo the moment ugigatua kugura mbegu ciaku na one citie na that ga credit nyamu yo ni yakba ukuhe warning it's not certified. Koguo no nyingi ciacio ni ikoragwo na kandi kau wagirire gwikira nigetha series icio cifuatane na kiria wareherwo. How ni ndacokio horo wa selection of seeds ni wagirire gukorwo kimenya and then wabe uthie thoko umenye niki marenda. Lettuce tugira itikaga like 21 days from the nursery, then what transplant iga take 40 days. From there ni ndaigo kiuria lettuce ciaumire ku angi matuhende to ciathirio go lettuce ciaumire Asia na bururi uri okuragia lettuce na njira nene ni China. Koguo andu aitu ona ithu tufatie gukorwo tugiukira nigetha tuhote gukuria lettuce citu tukihote gucindana na China. Andu a Central ni twirutaniirie muno tondu Kenya Kenya Central ni ithu tukoretwo tugikuria lettuce na njira nene. Koguo hau tufatie kwihurira makofi. Andu ingi moragia lettuce ino ngumiruga ta cabbage
na nigukenda kuria tiriri mundu amenyete lettuce ndungitinangia ukarangenirie na twaru uthondeke ga stew na wikire tumiji. Basically lettuce itumagirwo na salad nikio raigwa ndaingi makimita salad na muno iriago iriru. I'm sure Nyambura no nginya ukorwo ni uri yagete tu chips yoguo ni ukoraga kachumbari kana lettuce na lettuce ni weno kiria ikaga na ucarie gatunguru tunyanya oguo tinangia ka lettuce gaku na gakondofia uhoro ucio gatwara na wega. He mundu ri bageri kumikara ni mundu mwageri aremi kukaranga one ngiuma atia no kuria iri yago iri ru. Ngoda gucokia kiuria kia riri he mundu njiraga ndagura lettuce yakwa ri ndatua kumiria ikorogwo iri nduru. I'm sure thina wa lettuce gukorwo iri nduru ni kurus mai. Thina umwe munene no ne thoko ni tuga ni kindu thaa mugwanja na hingo riwa riarite kwara ugatua lettuce yaku kamwire kinyete thoko igakorwo itete mai. That's why ukoraga lettuce yaku ni nduru. Kogo it's always advisable liria uratua kugetha lettuce yaku ukamigetha rucini tene liria temperature very cool nigetha gakinya thoko iri fresh. Ugitua kurora teno ni hiyagite kidogo na most likely kiria gukora lettuce no ukora iduru especially mahuti maha iguru no the moment ukuruta guko guore mama ukome fresh matigukome maruru ndugakionure muno to no ngugithie na ndigukionura muno jigwe nani ngagarie gukaranga ni wageire gukaranga advantage niki yongagirira mwiri noria kiuria kiu ndoria andu aingi mauga vitamin A neyo ngi ni makuguaga ituheaga vitamin A na igatuhe vitamin K. One of the problem K kana E sorry na ingi maiga K kogo ituheaga vitamin A na vitamin E. Thino mokorogo na lettuce ni kindu twitaga bottom lot igafutha kuma guko ginya guko iguru. The reason ni tandu ugutua kumihe mai maingi ni futhaga koguo ni endaga mai not water log mai maku wahe mai maingi ni gufutha nikio koraga ifuthite kuma guko ginya iguru. Another challenge na andu aria marimaga kundu very hot ingikiria thiko ni kwambuka yambukaga ikanjia kuruta mahua. Koguo lettuce is very sensitive especially andu aria mararima ta kundu Kajiado kundu very hot wagereire hari kuthie kubira watu akuhinya haha uguo ndigukorwo iri hard ta cabbage no ni ukuigwa it's somehow hard wageire gucaria thoko immediately nigetha ndikambuke tondu yambuka uhoro ucio ni muthiru koguo ningwenda kwaria uhoro wa he mundu ukuritie kiuria kia riri kiuria kia mbere niki gitumaga ihie guku kando lettuce ngumwirite ndiri maundu maingi no ni ri kindu gitagwo heho yatua kuhurwo ni heho ni yumaga guku kando uguo ugakora tu mahuti twayo ri ni twathie ku turn ka brown and whatever you do how ni tutumagira fungicide the moment wajia kuona ni ajia kwibehave uguo tugatumira fungicide. Ni njiraga arimi aingi ungihotithio ukorwo na drip irrigation system. That's the best irrigation system ni guguteithia lettuce yaku tondu wa mbere wina drips ndigufuradi mai koguo you are sure ndugukorwo na bottom lot na you are sure ona mai maku ni makota ni ukota ko manage mai wega koguo ungihotithio gwikira drip irrigation the better. Heka undu kangi Nyambura ndigenda kuhutiriria uririe our Gen Z haha ni kini nutrients iriku yendekanaga muno riria urahanda ndanatuhe aja our sister ha atuhe kanja kangi acoka atuhe rohoro wa phosphorus phosphorus ni endagwo muno riria uratua kuhanda your lettuce na to lettuce ni indo ciothe mimera yothe ni endaga phosphorus. The phosphorus ni teithagia root development but before ukamit na your feeding program ni wageire gukorwo na kindu twitaga soil sample wathi materi waku ni gukwira tiri uyu wako wa Nyambura ri
wina phosphorus kana nduri kuri ungithima ukore wina phosphorus a high no ina nitrogen low dirito cio tutiekiraga phosphorus ugwikira nitrogen riri lettuce yaku irathie gwikira mahuti ni enda ka nitrogen nigetha ikire mahuti maingi na riri atua gukumba riri anjia gukumba ni ubati gukona ga potassium nigetha ikorwo na tukumetaga kiongo ikorwo na kiongo kiega ni ikorwo na kiongo firm and then wekera potassium ni gukorwo na gakara nona gakara karaguiciriria ndagakorwo twikireire haha ucio riu ni wira wa potassium koguo anytime urarima no nginya ukorwo na those three main but ni gukoragwo na some main like calcium ni wagire gukorwo nacio Nyambura no tuthome muno horo wa lettuce no mathaa maitu ni maratu tengeria kido mahana uguo na muhotani tugona ahiki kira igatirika fa mugifundithanie mombete kundekerite na ararigwo ni ki turauga koguo ni no twende kurikiria hau na andu makirie lettuce nigetha tugikorwo na vitamin icio niguo yes na twero iria guru mutigathikirire ti ndathi gukaraga ndathi kumirugu hiru ugu nugu twafundithio ni mutara mwitu muthenya wa umuthi no kugeri na mundu ni ndari gukageria ugu wona na gatheri yume you know na kamuiro mirite ni wega kumithambia kwa andu mathambagia na cumbi aria angi magathambagia na vinegar at least tandu gukiria andu magitumagira ndawa ri ni wega gakorwo wa mithambia wega ugakimitinagi nigetha wakihota kumiria ro thegi muno mundu ugwitwo James ni undu wa gukana tugutubundithia gutucokeria ciuria ona gututara uhoro wigie urimi wa lettuce na ndio kana heka undu gwitigitie nigetha tugi nyiti kaundu ndigitie no njerire murimi witu number 1 congratulations yes ni weka wega tandu no wagishinda niguo thegi mutu murairu hero wega gicokereria giti giake aya ni uri maundu uguo ni maikara na tondu ndikona kwariria ningi muno uri ndakahikike mundu gwitwo Wanjiru ndakaiguita njaririe muno Wanjiru korwo gitambura andu maigana ona ucoke ukeha nigetha ukigethe ngutambura ciana ciakwa Luzan Annabel na Eden na ciari akwa mwiku mucie na ndakena muno ni guka Magetha Smart to ni ndetikia nima ndugiuke haha nona ni tukumenya nginya gwikiria karangi ka lettuce aya turere hari uguo nigetha arimi amandarithie na marandarithie na ondaigirira makahura ruhi tiguo kana rigwe tota kwenda aya sawa ruhi rumate hatari makoro ene tagataga bas ajira ni enoga tiguo waiga ogwitira iguo waiga tumureiro hiru wega rwa muhotani wa muthenya wa umuthi mundu ogwitwo Wanjiru niwe waciokia ciuria iria nyingi muno correctly ciegie urimi wa lettuce ngucokerie ngatho we mwiroreri witu ni ndagukorwo na ithuhwa-ini ungi mwega twagikorwo tuginyitanira nawe twathoma nawe twakenanira nawe twagetha nawe Ngai enda ri tutigicemania haha oro ringi muthenya wa Juma na agikumenyerera hwa-ini wa umuthi agakumenyerera muthenya wa rucio na wiki ino ingi yukite ni ndiri no ndungi nguongerera njitagwo Nyambura wa Kabue bye bye. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka.
Ulisi aje vile uliambiwa tumie? Nilisikia furaha. Ushauri nilishiriki na nikasida na view sasa. Unapanga ushapanga mikakati yako vile utatumia hii hela ama bado? Kutoka nipigiwe. Sijapanga, lakini nikiipata ndio nitapanga. That is your check, kata si ujipange ushinde na view sasa. Unaweza ambia nini watu wa Kiambu? Watu wa Kiambu wakishiriki na view sasa wanaweza pata pesa. We, Kimwana, hikora guku nyumba ni yakwa na nduri hite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati buratiko kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie no uri wiganire guku ukaga kuonia handu ngigura hatuike haku kondo ti kungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici tuhurire thimu 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana utucerere Ruiru Kamakis Naivas Building 2nd floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Niko na watoto watatu. Wa kwanza Dishon pande ya kukula alisumbua shule ya kuli na pia nyumbani ya kuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji, anajaza amizi na pia kukula shida. Mtapanda nesters akilishwa akirudi kwa nyanyao amepelekwa kwa nyanyao. Kuna wajukuu wengi, nyanya anapakulia kila mjukuu anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation nyanya yake au wajukuu ndugu yake. Kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Ai, huu ni unga wa extra premium. Huyu ni aga kana nire. Nikamenyeri ketogokore. Nimo tuore kurenderia mwana we. Ni hey, jokeria biesi yakwa. Kanta iguaga. Omenyerete kuonana kile mundu atanatumana niki. Ni original ke. Mwangarie. Oyo gite tioro ruga gukoma koma. Eni. Na nikio jugaga. Premium ti premium agikoroti extra premium. Eni. Extra premium. Iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy. Gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwiri na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano. Iria sabati ciayo ni huthu na ciecama. Kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya. Tiri ni nice. Nice na nice extra premium. Ino ni shesheni ya Inoro TV.
Nĩ tarĩki 29 mweri wa 11 mwaka wa 2025 thikĩria gũnyitio ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ tũkũharĩria maũndũ maingĩ na mega thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo na ndereti ya mwanya mambura nĩ mathigũkũ na nĩ njũĩ bamĩrĩ nyingĩ nĩ igũkorwo ikĩinũka gĩcagi-inĩ andũ mabatiĩ gũikarania atĩa na athoni andũ nĩ mabatiĩ kũinũka na nguo nguhĩ nĩ mabatiĩ kũinũka na mibuto twakinya kũu tũbatiĩ gwĩka atĩa gũikara atĩa athoni nĩ mabatiĩ gũkoma kũu maũndũ macio mothe na ciũria icio ciothe ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. Majambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Maabitha erĩ a mũhohio na mũikari ũmwe kũragwo tharĩkĩra-inĩ ya wici wa mahiũ Meru. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Mũng'ethanĩro gũtetia thirikari makiuga nĩ ĩrahakire aikia a kura ithurano-inĩ nini. Maratuigĩra gathurano kanini kidogo kani haha Mbeere North na William Ruto kũu ndanakinya aratũmire kanda ciake cia moko wa muthende. Mbũtũ ya atongoria thirikari-inĩ kũmbanĩra mũng'ethanĩro thutha wa maumĩrĩra ma ithurano nini. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mũtaratara wa ũhiki wa Mũgĩkũyũ kana ngurario. Ngatho ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ atatũ ũrĩa nĩ hamwe na abitha erĩ a borithi a mũhohio na mũikari ũmwe nĩ makuĩte na angĩ atatũ kũgurara ũru kumana na tharĩkĩra ya wici wa mahiũ ĩrĩa ĩratabanirio gĩcigo-inĩ kĩa Igembe Tigania na Mbũri kaunti-inĩ ya Meru na ta ũrĩa Dan Chege aratarĩria thutha wa tharĩkĩra ĩno aici aya macokete gwĩthara na magethara na mahiũ maya. Nĩ tharĩkĩra ithatũ iria citabanĩirio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe Central Tigania ya irathĩro na Mburi kaunti-inĩ ya Meru nĩ aici a mahiũ iria igũbangĩte ikundi karũndo itanya-inĩ rĩa kũiya mahiũ. Andũ atatũ nĩ mateire mĩoyo yao erĩ ao marĩ abitha a ũrangĩri wa mĩtitũ na raia ũmwe. Kwa vile kila wakati kila mara tunanyang'anywa ng'ombe zetu ambaye ni njazo yetu. Angĩ atatũ nao mahonokire ciarera rĩu magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ kumana na nguraro cia magũrũ hamwe na moko. Ndio wakapika hivi yana risasi na ile mzee, ndio tukakuya kuchukua hawa watu tukaleta kwa hospitali. Kũrerĩkana abitha aya a borithi matoririo nĩ gĩkundi kĩu kĩa ũici wa mahiũ arĩa megwĩtharĩte na matharaita. Mimi nilikuwa nimepewa information na marafiki yangu ya kwamba kuna grupu ya watu ya mini bandits ama majangili 70 walikuwa wameganya na vikundi. Kikundi ya watu 10 ilikuwa iende Bore constituency ambaye ni area maili 7 na waliiba ng'ombe 20 wakanyang'anywa wakaenda na 10. Upande mwingine walikuwa 20 wale walikuja Tigania East ndio walienda na hizo ng'ombe za kina Mwenda Ithile. Grupu hiyo ingine ndio hilo ilienda Mariara ni Igembe Central ambaye pia walikuwa 20 ndio walimanage kuua hawa watu tumesema. Aikari nĩ matetetie rũhonge rwa ũgitĩri nĩ gũkorwo matiganĩirie abitha aya a mũhohio gĩcigo-inĩ kĩu na njĩra ya kwaga mĩcara mĩega makiuga aingĩ ao makoretwo magĩtiga wĩra na rĩu namba ya abitha arĩa mekuo nĩ anini ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkĩrio hinya nĩ mĩkora ĩyo. Serikali kuona ikichukua hatua na hatua ya dharura na tunamwambia Murkomen aache kulala. Kama sasa tunatakana kuwa tunamuona hapa mwanzo
NPR tuliongezwa na serikali yetu ya county, na wakatoa hata stipend kitu kidogo kwa NPR ya kupatia morali, na wamejipanga wakaanza kupigana na hao wakora na wakaweza kuzuia kiasi. Sasa wale nao wameenda kule wamejipanga tena sahi wamekuja kiasi ya watu mara 3 ya wale NPR. Kama NPR wako 50 wanakuja wale wezi 100 na wote wako fully armed na silaha kubwa kubwa na risasi wamebeba za kutosha. Kwa hivyo wale watu baada ya kugundua tumejipanga panga hapa wenyewe, wameenda tena kujipanga zaidi ya sisi kutumia silaha kubwa kubwa kuja kutuvamia. Mwikariri gite wa kiama kia areithia a mahiu mwena ucio Charles Kamwibwa augete mekwenda ucenjerio commissioner wa county yo mareherwo mundu utaumite gicigo-ini kia Meru kana gia Samburu amuhenderia bara cia yumiria makoragwo magiteithiriria mwena umwe magatiganiria uria ungi. Ni kama wana security na unaona watu wakitoroka kwao sasa wanaenda hata kwa wengine, si ni kumaanisha ni kama insecurity kwetu hakuna. Yani hakuna security. Commissioner wa county ya Meru nake nioreti areithia a mahiu magacokanagiriria ng'ombe hamwe nigetha riria kwagia na ngaheha cia uici borithi makagia na ihinda ihuthu gucietha. Ufugaji wa mifugo wamelegea sana katika kuchunga mifugo wao. Itakuwa ni muhimu tuweze kuchunga mifugo tukiwa kwa vikundi pamoja, vikundi ambavyo tunaweza kuweka kifaru na askari ili kulinda wale mifugo. Hadoine ha Inoro TV jitagwo Dan Chege. Boto ya atongoria a mung'ethaniro ni ukiriire thirikari ni kire maraiga ni uhuthiri muru wa mbeca cia muingi kuhaka aikia a kura hindi ya ithurano nini makiaria mari mwena wa Kanyuambora igongoni-ini ria mathiko ma nyina wa Leni Kivuti. Canon Penina Shambogo atongoria maigite mwerekero ria bururi woete ni ugwati makirire twerekeire ithurano nene na tore Julius Kareithi wa munene aratariria mung'ethaniro ni urathugunda riciria ria kuhanda cira wa gutemani maumerera ma ithurano ici. Thiko ya keri thutha wa nditimurano hiyo ya ithurano nini icigo-ini itiganite bururi-ini. Mung'ethaniro wiyumiritie gutetia mutaratara uria urahuthirirwo gutabania ithurano icio makiuga ireihirwo ni hangarata amu thirikari ni iragararire hakuhi mawatho mothe ma uikia wa kura. Matongoretio ni munini wa muikariri giti kiama-ini kia Jubilee Fred Matiang'i atongoria ya marathitangira ng'ethaniri ao kana mwena wa thirikari mahetia ma kuhaka aikia a kura hindi ya ithurano nini makiuga ni maraitangire mamilioni ma mbeca cia muingi kuhaka aikia a kura na gucambicura mutaratara wothe wa githurano. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Matiang'i augite bururi uri kigara-ini gia gwikora haceke kungituika mutugo wa kwagarara mawatho ma ithurano guthi na mbere na kuniro ritho. An incredible misuse of public resources, an arrogance that has not been seen recently from government. Kurumirira kiria maugite ni wagi wa waragania ithurano-ini ici nini marauga ni marathugunda mubango wa gutetia mutabanirie wa ithurano ici igoti-ini amu ukindiriku wa IEBC ni urahakirwo ndoro. Leni and I led a very vigorous campaign here, and we have found hatutasimama Kareba, hata hiyo mlikuwa mnafanya, so hatutasimama maovu yakifanywa. Tuendelee kusaidiana, but come 2027 I can tell you and I can swear, standing here, whatever we saw will not be repeated again, because nobody will have that kind of machinery and power and money. Maretie maya mathiko-ini ma nyina wa uria wari seneta wa Embu Leni Kivuti Canon Penina Shambogo Ngugi mwena wa Kanyuambora Embu. Honorable Matiang'i, he used to be Girifotera Inoro TV jitagwo Julius Kareithi wa munene. President William Ruto ni akenereire maumirira ma ithurano nini iria iratafanirio kundu gutiganite akiuga ciama cia UDA na ODM ni irehotanire na murumo munene.
Ruto aigite ODM na UDA iria ciumbite thirikari nyandanduku irahotanire thutha wa kuiguithania uria ikurugamia ahuraniri gutari ciama ici cieri gucindana na kugania kura. Mwangi wa Maina ni gutuhaririirie riboti ino. Akierera itura-ini ria Masalani gicigo-ini bunge kia Ijara kaunti-ini ya Garissa hindi ya igongona ria uhiki wa murio wa Nurdin Haji uria ni munene wa ruhonge rwa ugaciru bururi-ini. President William Ruto ni akenere moimirira ma ithurano nini iria iratavanirio kundu gutiganite bururi-ini. Ruto oigite unyitaniri wa ciama ici cia UDA na ODM niguo urahotithiria ciama ici kuhotana icigo-ini ciothe cia ubunge kuria kurari na ithurano hamwe na kaunti-ini ya Baringo kuria kurari na githurano kia useneta. We decided deliberately that we were not going to field candidates against one another, that we were going to have one candidate in every election. We had one broad-based candidate in Unguja, one broad-based candidate in Kasipul, one in Malava, one in Magarini, one in Banisa, one in Baringo, and that is why we won. Ruto oigete unyitaniri wa UDA na ODM uguthie na mbere nginya githurano kia mwaka wa 2027. Mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga akiuga thirikari nyandanduku iria yumbitwo ni ciama ici ni hariirie kuonia mung'ethaniro rukungu. Na tumefiaka hao watu walikuwa wanasema hatuwezi, ati hakuna broad base. Hakuna broad base vipi? Na broad base imefiaka na imenyakua viti vyote ya ubunge ambayo tulikuwa tuna contest. Ruto na atongoria aria mamumagarite igongona-ini riri oigite moimirira ma ithurano ici ni maronaniria a Kenya marathurire mwena uria ukumarehera uthii wa na mbere. Na mpaka sasa hatujasikia sauti ya wale wa jamaa. Hatujui, kuna jamaa mtu alirudia kwa Twitter jana, watu, can anybody trace them within the borders of Kenya? I know what it means to lose an election. Sisi ndio tulipitia hiyo safari. Ni uchungu sana. It's very painful to lose an election. Lakini shida ambayo wenzetu wako naye, pale ambayo tumewachia wengine nyuma, wanaongozwa na mtu ambaye tumevuta yeye kazi. Wewe unaweza andika mtu amevutwa kazi ya kuongoza? Ndio hiyo Ruto ritia ikaria Garissa na gicigo kia irathiro ria rugongo wa bururi kuoya kura na njira nene akiuga thirikari yake ni eheretie mihinga iria irariho uheani-ini wa ifadi. Sasa ni wajibu wenu. Tuko na watu wengi sehemu hii, vijana, wazee, kina mama, hata watu wa miaka 50 hawana vitambulisho. So tunataka kila mmoja wetu. Sasa hakuna vetting, na pia tumeondoa ile pesa ilikuwa inahitajika ndio upate kitambulisho. Sasa my friends, I don't know what more I can do. Girifotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Na tugithi na mbere ni ati atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza no mathite na mbere na kunyururia mung'ethaniro thutha wa uhotani uria thirikari irayukirie thiini wa ithurano nini mwena wa mbere ya rugongo. Maraiga mung'ethaniro nduri na uge kirima-ini na kuga ati mung'ethaniro nduri na mubango wa kuhonokia bururi. Theuri wa Mbogo ni aratariria. Hotani wario wa muthende wa kiama kia UDA thiini wa ithurano nini gicigo-ini kia ubunge kia mbere ya rugongo ni gutumurite ndereti ya no mutongoria wa Mount Kenya. Atongoria a UDA magithi na mbere na kunyururia mung'ethaniro na makiria mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni kwihura githuri. Na ihinda riri gutiri undu ucenjetie, mahitia maria ithuĩ andũ a Nyeri twĩkaga no mamwe, o gwĩciria atĩ ithuĩ twĩ Nyeri uria twendete na uria tureciria niguo andu a Kenya mendete na niguo mareciria. That is only being very selfish to ourselves. Na nikio imwe tutwika disappointed tondu ukona uria ukuvangite tiguo gwathie na maundu maya ni Ngai uvangaga. Nie ndionete wa muthende tata ngicinda tondu nie ndiraiguaga kerumi left kerumi right, kerumi left kerumi right. Makiaria thutha kuhingura mwaka wa irathi 8 thukuru-ini wa kothi cia moko wa tetu, atongoria aya maugite uhotani wa muthende ni kionereria muingi wa kirima urenda uthii wa na mbere. Tuthie na mbere na kuruta wira na turutithanie na William Ruto arute wira ate kurura riua. Maratuigire gathurano kanini kidogo kani haha Mbere North, na William Ruto kou ndarakinya aratumire kanda ciake cia moko. Wa muthende turainokia giti, tuendelee tusiendelee. Geithania ri hindi no ya broad based ri kagwathi
twatigwo tuhana atia mutigetekere ando matwera twecirie horo wa 2027 no turi 2025. Atongoria makiuga waki wa irathi icio ni ukuhotithia kunyihia thina wa irathi thukuru-ini ucio. Tondu riria ndokire guku ngikora ciana igithomera hama-ini ngimutumira mbica ngimuragia excellency andu akagwa thi mateithie ni jake kati jake ona mundu gitumumu ithe ndaukihutia aigwire hau tugutindika tutigirire bohoro nekirwo thiini wa cukuru uyu tucoke nitwerwo ati ciana itire na hostel cia guikara na tondu Nyeri kwina housing project irathie na mbere na kuo guku nitukwaria na CS Aris na PS tuli hamwe ithuothe tutindike ciana ciuke ciakirwo hostel guku. Hadi ni Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Thutha wa gutabania kambini cia thikũ karondo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩrĩra Akenya ũhotani ithurano-inĩ itiganĩte na makĩria nginyagia gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ĩrĩ thutha wa rũkũngũ rwa ithurano nini kũhorera, mũng'ethanĩro ũrecũrania njĩra cia kwarahũka rĩngĩ makĩria thutha wa kuonekana gũkĩrio mayũ nĩ kĩama kĩa UDA gwata thirikari nyandandũku. Ikwa wa Boshi nĩaranĩirie na mũthethaũri wa ũteti na ũrĩa ũthukĩtie ũritũ wa maumĩrĩra ma ithurano nini na akaharĩria riboti ĩno. Wewe Goliathi thutha wa ciama na mĩahu ya ũteti gũthima na hinya ithurano-inĩ nini iria irarĩkĩrĩirie mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩ ikinyu. Arĩa marahatĩrĩirio magĩcũrania njĩra cia kwarahũka rĩngĩ na arĩa marahotire makĩinia rũhĩa na kwĩhũra ithũri. Kati ya viti 7 si ndio ya ubunge na senate yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Gatagatĩ-inĩ ga cama na ũrũrũ wa maumĩrĩra ma ithurano nini niho mũng'ethanĩro ũtigĩirwo kĩbarũa gĩa kwĩyarĩra ndama werũ na kuongerera mayũ thĩinĩ waguo, kuona ona gũtuĩka ciama imwe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ta DCP na Jubilee nĩ irainũkirie ũhotani icigo-inĩ itiganĩte, UDA na thirikari nyandandũku maronekire kũmakĩria mayũ. Hoswell Kĩnuthia nĩ mũthathaũri wa ũteti. Maumĩrĩra macio nĩ maronania nĩ kũrarĩ na ithenya mwena-inĩ wĩgiĩ campaign ya United Opposition, tondũ kĩrĩa United Opposition irekĩte nĩ irathiĩte ga project gũkorwo wĩ overconfident na magagĩkorwo magĩgĩtarĩria andũ maũndũ marĩa megwĩka na wageria kũrora maũndũ marĩa matanathiĩ wega thĩinĩ wa United Opposition, no nginya rĩu macoke drawing board-inĩ nĩgetha marore. Ona gũtuĩka kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ Gachagua kĩronekire kũruruma kũrĩa guothe kĩrarũgamĩtie ahũranĩri, igũtha rĩa mbere ya rũgongo na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Marava kũrĩa mũng'ethanĩro ũrarĩ na uge mũnene rĩcuhũrĩte matanya ma ngwatanĩro ĩno, ona gũtuĩka kũmwe yugĩte ithurano ici itinatabanio na ũma na waragania. Nimejionea maajabu. Mimi sijaiona election mtu akichukua polling station hostage. Jana nilijionea na macho, na maajabu ya Musa ni kwamba hiyo yote inafanyika with some complacency ya IBC. Gũkĩrĩ ũguo, hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo mũng'ethanĩro ũcokererie riri ũrĩa ũraingĩrĩte naguo kambĩini-inĩ? Mũhũranĩri wa United Opposition nĩ araraindaga mũno na wave ya thirikari gũkorwo ĩtarĩ popular, araremwo nĩ gũkorwo to ũhoro wa nĩ ũhoro wĩgiĩ strategy, na rĩu mamenye magagĩkorwo na nditi nene mũno tondũ magakorwo makĩgeria gũtunyũkithia mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ tayari na arĩ na machinery cia state na mechanisms ciothe cia state. Hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo kũhe mayũ icoka cia mũng'ethanĩro na makĩria gĩthurano-inĩ twerekeire kĩa mwaka wa 2027? Wĩra mũnene mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ wĩra wĩgiĩ grassroots mobilization
na ngwiciria mwena wa thirikari ni urahotete gwika grassroots mobilization uria kwagiriire magakorwo na structures cia kuma o haria grassroots guthie nginya national level, na ngwiciria United Opposition matire marathondeka structure icio cia kuma grassroots iria ikamahotithia gukinyira andu a mashinani na gukorwo makioya kura ciao kuma mashinani. Mothe kenda wa 10 ni ati hario ni advantage mwatoko niwe yumiria tene nigetha matigakorwo magitongorio ni gukorwo me overconfident, mahote kurora maundu objectively, na ni wega riu mambe mamenye ati maundu maria makoretwo makihuthira gukorwo magitindika siasa na mbere haswa twathie thiini wa matura-ini. Maundu macio no makorwo ti muhihi mangi appeal kwi mundu uria wi matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Na tugithi na mbere ni ati uhotani wa kiama kia UDA kihetete-ini kia ithurano nini mbere ya rugongo kihete kiama kiu icoka na hinya mweru wa kwihura githuri. Utongori wa kiama giki ukiuga urarire mibango yothe na gutire hindi mangiratunyirwo nyama irikanua. Athathauri a uteti maraiga urumwe wa kiama kia UDA niguo uratumire kihotane na kiria marendagiria muingi kirarika ngoro-ini ya aikia a kura ukiringithania na ang'ethaniri ao. Maina wa Kihara ni araikia kaviro deteno na agatuhaririria ripoti ino. Waende wasiende. Thutha wa nditimuranio hiu ya kiuteti gicigo-ini kia mbunge kia mbere ya rugongo gatagati ga thirikari na mung'ethaniro, uhotani wa kiama kia UDA umaigite gacumbiri ka ngumo ya ihinda. Wacha nione kura ya wa muthende. Na thutha wa rukungu kuhorera, athathauri a uteti ni mathukitie uritu wa mumirira maya makiria ciege kiria kiama giki kireke kiria gitarekagwo ni angi kiria kiratumire magie no hotani. Ciria kiama UDA githie thiini wa by election ino ni marathire matura mamwe maramenyaga ni matura marabetie kuonania outright hostility kana kuonania matire na kiama kia UDA muguno. Koguo approach iria marahuthirire ni approach ya kugeria gukinyira o mundu haria ari na kugeria kumwariria na kugeria kumwariria na njira ya kumathikiriria na kumathaitha muno. Kuringana na ataramu wa maundu ma uteti, wagi wa mibango mega mwena wa mung'ethaniro niguo muhinga munene hari hotani wa Newton Karish. Riboti ikionania kiama kia UDA ni kiribangite wega makiria hari gukinyiriria maundu maria marahutia muingi ukiringithania na mwena wa mung'ethaniro na gutuika ngurani ya kura cia uhotani ndirari nene. Uguo ni kuga ona mung'ethaniro ni urethaite kuigana. UDA approach iria nene muno marari nayo ni approach ya kugeria kuhana ta maraririria issues iria ciragiaga aikari, na undu ucio ni urakihotire gukinyanira wega makiria tondu ni marahuthirire hinya wa state na hinya wa thirikari. Munini wa President Kithure Kindiki ekinyire gicigo-ini giki tariki 17 mweri uyu na gatagati ga thiku itanyihiire 10 niaratabanite micemanio ya mibango itanyihiire 50 na micemanio ya kambeni ya nja itanyihiire 17. Mucemanio wa mbere uria wekiirwo tauni-ini ya Chicago waheire hinya kiama kia UDA kuna hau kabererio wa muthende ni arumitio kuigana ni Gachagua, Justin Muturi na Reni Kivuti. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi ukiendelea kunitusi. Wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Mucemanio uyu Kindiki akihita kwa gucoka mwena wa Nairobi na akahuduka na wa muthende hathiruta mutongoria wa gicigo giki, undu uria wekirire mayo micemanio ya UDA kuria kwanjiriria hau micemanio ya UDA yari yaciraniro cia kurehera aikari ya icigo cia Evurore, Nthawa na Mumenje uthii wa na mbere. Wana thitima na ciana cietu ciandikwe niguo murenda andu akamukanya. Na kuona kuri na tafarira cia waki wa barabara imwe cia icigo ici, thirikari iracihuthirire hari ta njira imwe ya ukinyaniria itafarira ici, undu uria uratumire aikari gwetekania na mwaho wa thirikari. Acha nione kura ya wa muthende. Kuringana na thathauri kiama kia UDA kirathing'ang'iriria uthii wa na mbere matu-ini ma muingi ona gutuika mugambo uyu no gurari na mung'ethaniro mbukirira cia uheani wa mahaki kuma mwena wa thirikari no iragiritanio na uhotani wa kiama giki. Gachagua na timu yake walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North
Rio wa muthende wa kiama kia UDA no rahotanire giturwa giki na kura 15,802 guku mung'ethaniri wake wa hakuhi Newton Karish wa kiama kia DP akimurumirira na kura 15,308. Tumuapisha handu-ini ha Inooro TV njitagwo Maina wa Kihara. Ngatho Maina wa Kihara na riboti iyo ni ugutunegereria ihumuka ritu ria mbere tugicokereria tugicokereria mohoro mangi maingi na koguo ndugathikura na tugicokereria aciari kuri mayuki wigiriki wao ureri-ini wa ciana riri mari mucii. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile, hamwe na turathi cia cuma, kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium mwere kuweda ha premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ogo nduri na premium original, jokaria pesa ciakwa. Nindi na premium wingi. Mabunjeria mamenye premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Kupika ni sherehe daily, lazima nieke Raycom Choosy Mix kwa githeri. Raycom Choosy Mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Raycom Choosy Mix. Raycom Choosy Mix. Thira Raycom Choosy Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Pika kama wewe. In Kenya, cervical cancer remains a major challenge. Over 5,200 women are diagnosed each year, and more than 3,200 women die annually from this disease. That's why fewer side effects, faster recovery, and expert care matter more than ever. Brachytherapy at Arifet Cancer Center. Precision on the inside, compassion all around. Githeti ni ndagwa thati ugite o kugia na hinya na umirerie muno ndugetigire ona kana umake ni gukorwo nie mwathani Ngai waku ndi hamwe nawe o haria hothe urithiaga. Roho wa muhuthia niguo turageire maundu urageire andu maundu ukoragira nginya family. Kiumia giki tariki 31 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Utecoketie ni kire urabatara umuthi ri cokia maitho na thutha wone bara nyingi iria Ngai anakuruirira. Itanira na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutini Church Kiambu kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ kuringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ũhiki wa Mũgĩkũyũ ũkoragwo arĩ kũrenga kĩande na igongona rĩkoragwo na ũgemu mũnene. Gatũrũ ka igongona rĩu arĩ mũthuri na mũtumia wake kũrenga kĩande arĩ ta kĩonereria gĩa gũkindĩra kĩhiko kĩao. Mwandĩki witũ kuma Nyandarua Simon Ngure arĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ makinya ma ngurario ya Mũgĩkũyũ.
Muthuri ti Mathenge wa Kariuki na mutumia wake Nyambura wa Mathenge makugomanetie nyumba o hamwe na arata mwena wa Muiga kaunti-ini ya Nyeri igongona-ini ria nguraria yao igongona riria rikuihuire mwago na gikeno unduire wa Mugikuyu ugithamaka na njira nene rutia kimirugire na mihumbire. Muthenya wa umuthi ndi mundu mukenu muno mugongoni haria ari tondu nirutire igongona rucini ria nguraria yakwa ni undu wa kugurariria Boliria ndehete ni undu wa kugura mutumia wakwa kumuraciria no gakorwo uri undu wa ikeno muno. Twacoka hwaini wa muthi tweka igongona ria gutinia kiande riria ri na ugikuyu muingi mathaini wario na nie kiria ingiuga tondu wa ikeno kiria ndi nakio andu matuike akunyita unduire na njira nene. Ndakena muno muthenya wa umuthi ni undu wa kuguraririo na ndakena muno ni undu andu aria othe matunyitirira igongona riu ni riagema ni undu wa inyue. Ngai wa moyo aramurathima. Ni igongona rigutongoragio ni mugongoni wa Cira wa Kariuki uria utaririe bata munene wa igongona riu. Mathenge wa Kariuki na mutumia wake Nyambura wa Mathenge ario ena igongona ni magire na ihinda ria gutinia kiande na gukindira riri wa igongona ria muthenya. Mataririe ati thabari ya kihiko kiao yumite haraya na kahinda-ini o kau makoria Mugikuyu handu wa makurumirira nginyo cia Mugikuyu niguo gukindira unduire. Njoketie ngatho muno ni undu wa muthuri ugwitwo Gakunga na mutumia wake ni undu wa guturugamirira megutuika aciari aitu kuma umuthi nginya tene na tene. Thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Aria magwikinyitie igongona-ini riu maugite hari bata munene wa Mugikuyu handu wa ruma gucokia rui mukaro niguo gutambia unduire kuri njiarwa na njiarwa. Ni twakenera mwihumbire wa Ugikuyu, ni twakenerera irio cia Ugikuyu, ni twakenerera aria othe aria othe aria maria uhoro wa Ugikuyu na twerireria ona ithuĩ tukinyie makinya macio tucoke gukinya kuguraririo. Ndi muhiku koguo nani no ndiurie muthuri wakwa onani kungigakinya ihinda riu twakinguraririe ngene ta Nyambura. Ni tuona unduire witu bado ni very rich na twerireria ciana citu kono cingerere njira teyo na ni twakenera kila kindu. Ageni aitu ni matukenetie tondu ni twathomithio unduire witu. Thutha mutheri Mathenge wa Kariuki o hamwe na mutumia wake Nyambura ni marikia gukindira uhiki wao kuringana na mutugo wa Mugikuyu na uguo makiendelea guthii na mbere kuria aria angi matakindirite uhiki wao gwika guo. Ngiribotera Inoro TV umuthi ndi kaunti ya Nyeri, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Igongona ithaka muno makiria onani ningwenda kuguraririo. Director Karo bangendeto yo na tugithii na mbere ni ati kanitha uri na itemi nene ria kurunga miturire ya ciana gukuria taranda ciao oroho gutigirira ni ciakora maundu-ini maria mangituma kana matangituma itemwerekera muturire-ini. Gitumi-ini giki nikio gitumite kanitha wa PCA Kimunyu gatundu ya muhuro kugomithania ciana makiria ma 1,000 kuma parish 6 na kumakuruhania maundu ngurani-ini ma kumakuria. Wero wa Mwangi niwe tuharirie ripoti ino. Nikio mano gya ciana makiria ma 1,000 cia kuma makanitha matandatu maria mari rungu rwa parish ya PCA Thiririka Kimunyu gatundu ya muhuro kiria gitafanitio na muoroto wa guthomithia ciana maundu matiganite ma muturire na oho kuonania taranda ciao. Theta Thiririka parish tukona ihinda riri ciana cihingite thukuru ni wega ciage guikara citari na undu cirakipo bize naguo tugakiona ta presbytery tucokanirie ciana citu thiini wa parish ino twe parish 6 nigetha monanie iheo iria Ngai amahete cire cia weini cire cia marebeta cire cia kuonania display ya uria makoretwo magifundithia uhoro wa kuruga uhoro wa guthondeka indo citiganite. Atabania yake umano giki makiuga ati ni bata makiria mahinda-ini maya ciana cirĩ rũtha rũraihu amukuri na mogwati kĩhĩri macing'etheire. Ni maingi ni gukoragwo ciana citu ni ituikaga exposed na maundu maganu ni tondu hindi yo niguo andu matukanaga kuma kundu na kundu na matukana kuma kundu na kundu makarehe mitugo
itari miega na riu yoko ugwega kagathukia ciana citu mwithio wa kigomano tageke nikirateithia ciana citige kurura matura-ini tondu ngirora twina ciana nyingi cie guku na itirorora na kuguo na makiria mau cikuma guku mena talent makiria na mekuma guku mathomete ona kigo kia Ngai. Ciana iria cinyitete itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ cikiuga nĩ ciĩrahĩire maũndũ marĩa marathomithio. Yanachemsha kutokana na marafiki wabaya, yanatufunza mengi kuweza kusaidia wazazi. Kanisa na kama walimu wa watoto tuko hapa na jukumu moja tu ya kusaidia watoto ili sisi sote tuweze kuona ufalme wa mbinguni na ndiposa tuweze kuwa na nafsi mzuri na jamii inayompenda Mungu na inatii maagizo zote. Gukiri uguo aciari handu hothe maruma makiurio makorwo makirora migendere ya ciana ciao na aria maracera nacio amu mahindini maya ni maratukana na andu aingi ageni. Kinya handu tukona ciana citu ni irora muno ni undu wa maundu na iundu maria makirikuo bururi-ini. Teknology ni kiambatite muno. Koguo rira mekurekererio na kuu matura-ini magathomboshana na aria angi hihi matari no horo wa uka kanitha-ini mangirekereria no magie na maundu mekugia namo matari ma Ngai. Kĩgomano gĩkĩ kĩharĩrĩirio na muoroto wa gũtirithia ciana mahinda-inĩ maya marĩ ihinda rĩa rũtha rũraihu na oho kũmeheranĩria na maũndũ moru. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩmũnyo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mĩhang'o yothe nĩ ĩrarũgamire hwaĩ wa ira taũni-inĩ ya Mwea. Mashabiki ma Inooro TV marorete kĩrabu gĩa Quiv Sound Station Lounge mũgithi-inĩ wa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV. Nĩ maragĩire na kamweke ga kũmenyana na amemerekia a Inooro TV gũkũ magĩcanjamũrwo nĩ aini me gatũ ta Shoba Junior, Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendo na angĩ aingĩ. Inooro TV ĩkoretwo ĩgĩkinyĩria mwĩroreri mwega ũyũ matũũra-inĩ tũgĩkũngũĩra hamwe. Na tugicokereria matereba a tuktuk Mombasa kwambika mĩtaratara ya kũnyihia wĩkinaĩ kũhũthĩra ngari cia tuktuk. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma. Kenerera delivery itarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Arĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihia ũici ũrĩa ũhanĩkaga kũhũthĩra ngari cia tuktuk mwena wa Mombasa, atwarithia a tuktuk ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ marugũrĩtie mũbango wa kũramata ngari ciothe cia tuktuk mwena wa Mombasa. Aikari na rũgamĩrĩri hĩndĩ ya mũbango ũyũ, CEC wa ũkui kaunti ya Mombasa aigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũnyihia wĩkinaĩ wa kũhũthĩra tuktuk. Oho nĩ ũrĩti matereba othe a tuktuk mathingate mĩtaratara na mawatho ma tuktuk ici. Nĩ matereba na nyiti itemi ũkui-inĩ wa tuktuk kuma kaunti ya Mombasa makĩrugũria ikundi iria iramataga matereba othe na aruti wĩra a tuktuk kuma kaunti ya Mombasa. Sasa tukiingia sacco system hiyo, tuna system ambayo itakuwa na kuambia wewe ni nani, itajua driver, itajua mwenyewe, inajua ujalipa, arau pia na kukumbusa ujalipa county. Tuktuk itakuwa ikionekana tu hivi, then inajulikana hii tuktuk ni ya Changamwe, ni ya Likoni, nadhani kuna stickers ambazo ni unique in color. So we are happy to see them come together and form the SACCOs as it is stipulated for them. That way as government we can be able to license them, to regulate their operations and to bring order in the industry. Maroiga kwa ihinda nĩ makoretwo na ihinda iritũ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa ciĩko cia wĩkinaĩ ciahanĩka kũhũthĩra ngari ici cia tuktuk. Tumekuwa na shida, traffic hawaelewi hii ni gani, hii ni gani. Kwa hivyo sasa sisi tumepatiswa, hatutaki tena kurudi bahali tulikuwa. Watoto wetu wa shule watakuwa wanapelekwa taratibu. Kupitia hiyo harakati Kanjeno tumeweza kudevelop system ambayo italeta sako zote kwa pamoja, hizi namba ambazo zinakuwa printed kuhakikisha kwamba they are not overlapping. Mwenendo wake Minister wa ũkui kaunti ya Mombasa akiuga mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgucĩrĩria agendi oro hamwe na gũtambũra tuktuk ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Kuna watu tumeona ukosefu wa usalama saa ingine, kuna watu wamenyang'anywa simu katika tuktuk,
kuna watu wamekuwa robbed, na hii ndio mojawapo ya sisi kama serikali tunajaribu kuitoa ama kusimamisha ama kueradicate. Ruhonge rwa borithi naruo rukiuga ni rugukorwo rukinyitanira na ruhonge rwa tuktuk niguo gutigirira mawatho mothe ni marumirirwo. Madereva wawe na nidhamu, wawe na driving license, wakuwe na insurance na wakuwe registered kama vile mmesikia Bwana Kibagendi amesema. Sisi hatutakuwa na tatizo. Kama serikali tunaunga mkono, tutafanya kazi na wale viongozi. Ndio hiyo sekta ya tuktuk ambayo inatupatia usafiri wa haraka kabisa. Ukipanda tuktuk inakupeleka mpaka kwa mlango wako. Usalama unaimarika na biashara pia inaimarika. Mwenene wao akui thiini wa ruhonge ruru makiuria thirikari ya kaunti ya Mombasa kunyitanira nao niguo gukuria ruhonge ruru na njira ya kumahe ngombo. Waweze kufinance hizi SACCOS zetu kupitia kwa county government. Waweze kufinance SACCOS zetu tuweze kupata mikopo katika SACCOS zetu za tuktuk na bodaboda, ili tupate mikopo za hizi tuktuk na bodaboda kwa bei rahisi sisi kwa sisi. Kaunti ya Mombasa iri na tuktuk makiria ma 15,000 iria ihuthikaga gukua athii tauni-ini ino. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Na tugicokereria timu ya Harambee Starlets gucokerana rucio na Algeria ngucanio-ini ya kiurata. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma. Kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. Tugira iharo-ini citu kuria coach Beldin Odemba wa timu Harambee Starlets araiga ni ageretie gukorwo akihuria mageca marionire hindi ya ngucanio yao ya mbere na Algeria mbere ya ngucanio ya rucio. Ngucanio ino igakorwo ya keri ya kiurata ira Starlets marahuthira ta meharirie mao magaragano cia WAFCON mwaka ukite bururi-ini wa Morocco. Coach Obenda akiuga macagurite gwithima hinya na Algeria kuna nao ni magakorwo makinyite itemi thiini wa ngucanio icio cia WAFCON. Tuna few mistakes, but expectations are we are very working hard na tuna for the best. We really need this win kwa sababu tuna prepare for the AFCON. Tuone tunaenda compete, sio participate. We learned a lot from the first match, including off pitch, a lot of on pitch, and we've trained and we've worked on what didn't go well. We are hoping and we are going to give Kenyans a good game. We chose to play this friendly match because Algeria also qualified for the WAFCON, so we are getting a taste of what to expect during the WAFCON tournament, and so far so good. We just hope that we can keep on improving so that we can do well during the tournament. Ngatho tugicokereria na ndereti ya mwanya na kimonimoni tuga the do's and the don'ts. Mwathi kwa in-laws ri ni maundu mariku fati gwika na ni maundu mariku tafati gukorwo gika. Tucokererie. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. Sasa.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. Maheri maku to Briko ndungithie natuo Wajoeli niki tukire turi anime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ine nie ngwenda gukwigira gataito ka Briko Homes gutithiaga oguo kuthia ati ngikona atia Jituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Briko Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere mamiro gwetano. Kamakis ne milioni 1. Juja Farm ne girimagana matano mamiro gwetano. Mana ne girimagana mana ma 80. Ona kwa chaka ne girimagana mana mamiro gwetano. Na kwa nyahuru gwakongu ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tohore dimo namba 0721 077 077. Kanoto share Jewel Complex Risambu, second floor, kurigani na TRA. Are you a Kenya government civil servant na ukona ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama moga kwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Togora Brotisha Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndanini rio na wiki ciganona. Sikaro de kureta gukora. Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiere kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire tigirira ni wekira loans cia gikiro kia iguru kondu tikoge ni Tenacity Loans Limited jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni nima ya loko cia theinie kana ngiri 20 hari katoni ngima ya loko cia nja uhoro makeria tuhurire thimu kana utwandikire WhatsApp 0711776688 kana utusherere duka-ini itu Kijabe Street Nairobi tena na tena loko ni Tenacity Locks. Ewama Properties Limited thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani phase 1 phase 2 na phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani phase 4 na phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja tuhurire thimo 0720769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithii na Duberi. Ewama Properties Limited na kesiyo witu akauga muthingi witu ni kwihokeka. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride.
Kana cia mwanya ni twacokereria na gicunji kia muthia kia mohoro maitu hari muthenya wa umuthi turakorwo tukirora maundu megi maini na micii itu na turaria uhoro wigie in-laws ni maundu mariku macio fati gukorwo kimenya tanamba kuthi kuria gicagi-ini tanamba guthi kwa mami wanyu tanamba guthi kuhikite kuhikanitie ni maundu mariku fati gukorwo kimenya twina Ndegwa Bull ro ni mutarani wigie kana mutarani wa hiko marriage coach ni tukiri nake guku muthenya wa umuthi karibu sana. Asante ndacokia ngatho wakarura ni maundu mariku macio tufati gukorwo tukimenya riu ni cia topic ino ni okaihinda riega muno tondu ona cukuru nira hingirwo ihinda inene na gwenda kwambiriria kuga uria kiambiriria 24 yugaga ati nake mundurume ni agatiga nyina na atige ithe hau no twagire kwambiriria kwariria andu ati mundu wothe ohikanitie ambe amenye ni hari level riria mandiko marauga mundu ni agatiga nyina na ithe ti division ni decisions utigaga mamu wanyu ti uhoro wa kumute kana baba wanyu na kumweheria ni uhoro wa matua mari orituaga koguo kindu kia mbere njugaga andu aria maraturira tondu ona amwe ni matwaite ciana gicagi kindu kia mbere no nginya muiguithanie tuguthie kwao tondu bara yukagira riri last year twathire kwanyu thitarire maminya araugire no nginya tuthie gwitu riu no nginya umenya atiriri is not about ti uhoro wa mamu wanyu na baba wanyu peke yake na ni tukumahe gitio na ni ega na ni magire gitio giothe no riu ni twambiririe family itu o toguo tuthia kwa mamu wanyu na ithu twina ciana haha cirenda kumenya baba na mami marenda tuthie ku koguo kindu kia mbere ni inyueri muikare thi mwitikire kwaraniria na he undu wa bata muno njugaga wa Karura mundu wothe tigani andu maregaga makona tari mahitia ni wageire kwira mundu ndukayore mundu waku o wega wa mamu wanyu na baba wanyu mere ginya mauru mao mere na mami wa muona hende akiraga karakara yatiriri githi gutiragwo wahika ndukaheane ndeto nyingi mwatwika kindu kimwe githigo mandiko mauga haha Genesis 2:24 ati na muno arume nio mamba gutiga inyu atumia mutitigaga piyo mundu athia agitigaga kuringana na confidence ira mundu ume akuhe na bata nawe mundu rume niwe wagiire kwamba gutiga maundu mothe na atigari kindu kia mbere ni kwaria horo wa mawega na mauru tondu haria tuguaga muno ukiraga ukimenyaga atiriri na my sister ri ndendete ageni ndendete andu no ndurera mundu waku koguo muthenya uria magathie macrash riu ninge mukambiriria baraha riu ona tigana na sister matiri na thina acio no menyera kudeal nao ni kuri mami uonaga mwanake wake riria ahikania ri ta muiritu woka niwe woka kuria bia koguo ni wega riria wamenya mamu wanyu ni ambia gucenjia ri no kera mundu waku atiri ni twende mami na tumutie muno no umenye he kaundu katamukenagia koguo no riria ura interact nake ri umenye hetu maundu ngoro yake tari aumukana no giciutige tumiya kumwena no ni gitumiya kumenya uria muguikarania nake no tiga gweterera nginya mundu waku athie athuri matire thina athuri tutikoragwo aingi matire mathina no no ngimenya baba wanyu na kaundu ri ira mutumia waku no mwira atire na nie menye mami ni arakara na ihenya no aikirie ciana no ona ikirie mwana gicinga ni atuikagirie gicinga arakara so ni wega ndugendere mundu waku athia thome uhoro wa mamu wanyu uhoro wa baba wanyu mwire mbere nigetha athie akimenyaga yo ngimwira uge ni ndigugithie hau kwanza ni hega muno tondu ni wega kuririkana atiriri jugaga openly wahika wito ndunatuika wito 100% is a process tondu kuria andu mendaga ati uhike na wende it is not possible ati nyago ciarire ndungituika ni wega hau ni hari andu matendaga kwirwo ma ndunatuika wito watuika wakwa koguo uhoro wako accept andu aitu mami sister tiga utinda kuria thuri batira ndendete mami atakire mamu wanyu wa muhikirie onia mutumia waku gitumi gia kwenda mamu wanyu nake mamu wanyu no ono kontuka hauri nake onanie gitumi gia kwendwo tondu ndangiendwo by force mundu endaga mundu hari maundu meri utangi force mundu eke ndungi force mundu akwende na ndungi force mundu akuhe gitio na ninguka hau hari aciari tondu mandiko mauga atiri inyu ciana athikirai aciari anyu no force mundu agwathikire no no agwathikire atagutiite koguo wi muciari ri no nginya uhe muiritu uyu gitumi gia gukuhe gitio na gia gukwenda ndukana manyita koguo we urenda guforce thimu iria muiritu ucio aiguire mukiaria na sani yake ri thimu iria mwana ucio aigua mukiaria na mumu ona baba wao ri ni igutuma amutie koguo kindu kia mbere nie ndoka guku mamu wanyu mutumia wakwa ni mami kana baba ukumuonia gitumi gia kumwenda na kumutia kuhika gututuma mundu automatically ende andu acio ena andu wao na kuria umite koguo oikinya nginya mbie
kuiyukia andu acio na igue safe riria wakorwo ni muiguithania na ni mwatua itua muguthi wakorwo reke njuge tu muguthi okorwo ni kuhikite kana ni kuhikanitie either we ti kwanyu ni kuhikite kana kuhikanitie ni maundu mariku macio fati gwika na ni maundu mariku macio tafati gwika kindu kia mbere o kaingi gukoraga ta riu nie ri ni hikanitie Kiambu na ndi wa Nyeri mutugo wa Kiambu na wa Nyeri ni very different no nginya mundu akorwo na kindu gitago accommodative heart kana accommodative mind meciria makwamukira kiria wakora hagia na balance kariri guku ria ndakora mekaga maundu ringi marianagira githani kimwe na gwitu tutire tuona uguo ri maitaga ngima hamwe mundu akoya gathani na tuboga karia ri ndugathie gutua ati ndungiria muthenya ucio tondu matiri makua ri ona we thie accommodate tu maundu tuigana ona we ku wathie ku wakora igurukagira tene munduge now akoro kuri andu tari rukagira tene kuri andu mathokagira tene ta guku tauni na kuria ni undu wa gukama ng'ombe na kuria icagi-ini ri na gutwara iria ri gukagirwo tene ndungikua ni gukira tene thiku 2-3 ona ni ugiukire ni wakorwo kigweta kaundu kegie gukama gutua thara amwe andu marereirwo guku Nairobi ta director wako Karo arereirwo guku Nairobi wamwira kameri ekwambia ku hau kwanza ri ni gwite ni guka hau twariria aciari na ni wega aciari ndimaririe ndimarorete haria ndimere tauni ithuĩ tutihuthagira hinya tutiriaga ni kuhuthira hinya turiaga ni kuhuthira hakiri na riu tirira mutumia thimagwo kana no ahure nguo ni kuri macini mutumia wina mbia ciake ni aguraga macini ni ahotaga gwetha mbia ciake atekunoka koguo tirira atumia matorogo mugunda ati no nginya nyone kana ni kugetha mbembe na gukama agana kunango agana gwika maundu macio mothe riu witikire uguo we wa twarithirie kihiko giaku ri tiguo ndota yaku egutwarithia kihiko no wega umaririkanie ati guku Nairobi ni kuri machine ya gutinia nyeni ya kuruga ngima ya kuruga cabaci ya kuhura nguo kwina kuruga ngima bale ni getha mamenye nya cabaci koguo ri ni wega mamenye atiriri generation iwe rari kuo ri riu ino ningi na riu nyua ciari to ni marakejigua he tundu nawe ukorora twaku accommodate gaka nawe witikire gaka witikire atiriri gaka ri mutumia uto nginya thia gagethe mbembe ni getha menye ni ati ni mutumia kuna tondu kuria aciari makoragwo na mutugo muru muno nio mara dictate kana nio marabanga kurora ngeji kana we mutumia mwega wa son yake ucio ni mutumia wa your son we akorwo Ngai ni akuhete muthuri ndiru na muthuri wake no mutumia wa your son reke ore maikaraga tauni meke atia maikare na number 2 na mutige kuhetwo ndo ndinde wa tauni tiga igutuhe pressure ati no nginya tuke riu maisha ni kukoretwo kwina maundu maingi muno na maritu mukuria mbia ciothe muhuthire ciothe then January mukambia gukomba cia guthii cukuru koguo muciari uyu ambe amenye mwiritu ndwara irio kana cio ni cikarego cikare stikon nufati guthi na ndwara nufati guthi wigemetie hari muthemba wa nguo fati gukorwo githina guo kwa in-laws kwa thoni ni wega ugithie kwa ciari ri gugithie na pia na tukuo twega tukiuge uguo tukuo twa tauni ningi mutigagitware gicagi tondu urona muthuri nginya akiariria mutumia wa muri araria mukere okuo ukarigo ni ki ataramurora tondu riu gakuo kare wikite ri irio cia mwana ciothe irenja na riu muthuri uyu ni arigwa atiri haya gakuo kare wikirite ri ura andu ni mete tukuo twega twaguthie gicagi tondu ndungikua ni gwikira nguo ndaihu wacoka tauni ri winyue nguo iria winyuaga you know nigetha riri aciari acio ri ono makene ati ni mwana wao ri at least ni ageire mundu ramakene koguo ri thie na tukuo twega thie na tukuo twega ina aya arume kana athuri kana muhirika wa Ibrahim uri gukorwo githi kwa mutumia riu kindu kia mbere kwanza kiria ngwenda gukanani handi mitambo-ini kuri andu mariugaga ati nyambe hinguke maitho ugakinya ku nginya wi muriu you know is a shame ukinya wi muriu ni wega kindu kia mbere guikorwo ugikinya we mwega na ni wega guthia gucera kwa mutumia waku njiraga andu aria mehatiriri we nduri muthoni ku wi mwana baba wanyu na mwanyu ni umako mari athoni ciana itikoragwa riu nie kuria hikanitie ndire muthoni nie ndikiraraga we ungihota kurara ni sawa no wega guthio na muciari ucio agakena atiriri ni ageire ni acire mwana kuria rume macokete kugiria atumia ao kuinuka kwao ndakuhikirie riu kuti kwanyu riu arira mekire nginya ne mekire hiyo kanitho igwa atiriri ni twathamia gitanda hatire mehia kureka mundu athie kwao no mutware na ni uru gutwika ati we no gutuma no tumanaga jigwa gikoyo kiuga atiriri ritho rikirite kuhe uguthie tu ugeithia ciari acio no mone no ona mahana ri ona waga guikara ri ucoke utige family yaku ri that is very good ugithi kundu wone matira gukenerera matira kwenda ufati gwika atia
ungithie most of the time ni ukoraga iretu ni mathie kundu maga kuingirana na family iyo. Mundu uria wina wira uria munene muno ri ni mwanake ucio to he is the head of the family. Ni wagire kwira muthuri waku na warume mwitikire ungirwo tutiraiguana na mathi ni ndinona tugitwana wega. As a man, accept it. Koguo wagire gutigira ni waiga boundaries ndurithia guikara muno urithiaga thiku nyingi tondu menye na ndakwira thina muno ukamwena wa mwanake tondu mwana wa kahia rwagirwo ni nyina tondu nyina uga ndamukuire miaka meri kenda na ngimuongithia nake mutumia akauga na riu tha ici no ndiramukua no ndireka atia ni njikarite nake ndikana wanyita koguo ni hagiaga na kabara kindu kiria gia bata muno ri igai boundaries na ugiko mutiraiguithania itikiria mutiraiguithania igai boundaries thie ithiko igire na ndikie na hau uikamenya mutumia waku matiguanaga na mamu wanyu na andu wanyu tiga kumutiga gicagi wiki thie nake muikare thiko ithatu cokai kungikinya ni mwakuruhana tondu mathano me kindu kimwe matiaga gukongorania ri ciro cio bati gukorwo gicirwa atia kungikinya ni mwakuruhana na either sister in law kana mother in law ciro cio bati gutuithania atia mundurume na muiritu ni magiire kugia na ugi muingi muno. Mandiko mauga thiini wa thimo 24 verse 3 ati nayo nyumba yakagwo na njira ya ugi. Andu mambe makorwo mecuba. Kindu kia mbere mundu ni endagirira andu ao. Mundu endagira uga ni my sister ndimwe atia. No menya andu ni macenjagia. Wi mundu muge twagire kuga atiri mukuranagia ki mwite umire atiriri ni ate kwambiriirie nona wambe wite mundu waku na we wahikania ukaririkanaga atiri riu tono wagire mutumia na ringi Ngai nyamurathimite agiguciarira ciana hingo ciothe kindu kia mbere wagire ukorogwo mwena wa mutumia waku nawe no urore umenya atiriri ni nyendaga kwaria reality ni wahikirie kamundu kisirani ni wahikirie kamundu kisirani na to niwe wakahikirie riu tiga ugatwaraga kwa nyuma ita maingi na wagatwara wa mutwara ugatigira atiriri ni mwauma nake nigetha gutikagie watho wa mbere rugama na mukaguo nie njiraga arume na kamera yakwa nino mundurume wothe wi mutwe mwega agire kurugama na mutumia wake hega story kaheanago rimwe andu mokire gucera moka gucera iyo cikirura cumbe andu othe makinegena iyo rirurire cumbe mutumia eto muthuri akiwete we nawe nduramenya kwina ageni na ni nie nyendaga ihano u riu andu makiuga Ngai uriaga ni nyendete gacumbe karuru uguo riu athi ni wameraga aca mundu ndekiraga irio cumbe uguo no andu acio makiuma ku moya atiriri brother yao na akiinuka ni acenjirie diet ni ari agacumbe ki tondu mundu ucio ni arugama na mutumia wake the same side with the women ona wo githii kwanyu ringi muthuri waku na hota guka ndauma na mbia njiga mutiga kuga atiriri ni ndiyo ndahikio mundu wa muthemba uriku ndakwendaga kunde abo mukave hanini ugatiriri na ithe wa Mwangi na hota guka tondu kuria arutagira wira ri ni marohekire no ni arakindumire na kindu haya mahinya ni matiganite kire mundu mwinukaga nakio tiki mundu ungi inukaga nakio in terms of shopping na gugitwarira muciari akanyamu riria wakorwo we kanyamu gaku ti kaibaibu na ni urakorwo ndurayukio wega ni ufati gukorwo riu ni hoke mwathani no tigane na thina tondu ako hari undu ko we muritu muno na no nyende kwariria aciari riria aciari mambia kugayania ciana according to the level tongania niwe woka na ngari niwe nginya uraneo kiero niwe uraigua araigua haria ciana cio ungi nicio irerwo mugire thara ni uyu ni ura makorofia you know akoro ni mokari ciana ciothe tucoco twaku tuothe ri mako ni gutua makorofia ni mathie matue ndigana wanyita makoro ni guthambia indo gutiri ati aya mathambia aya maikare TV ni mathambia othe wewe muciari no hote kuiganania na ungiona matiraigananisio ri njoke o hau ikaraithe na mundu waku umwitikire nyuku gatiriri onako tutiretikirwo ri no nginya twetikirane utuhana all right koro kiuga ciugo ciaku cia mwisho niguo ndirakorwo ngirwo wa mbere ni gucokia ngatho na ngikiri andu onako thiguku ni nginyu mukaririkanaga mutikaheane pressure nene muno ya guthi gicagi ona kuku muikaraga na ciana cianyu na kwi broti no gicagi ona kuo ona ritariri andu agicagi no moke mamuone koguo mutikaheane pressure na mwathi gicagi ke ciana ci enjoy na ciana iria ingi na ikenere mutwe na ciana iria ingi toko Pastor Degwa Bull kundu guothe ungithi ni Pastor Degwa Bull ungikona umwende njuke njaririe kapo ku kwanyu kanitha-ini kanona youth ni nguka namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 regi muno makiria director wako Karo Kamau araiga mutungiti ucio hana wega muno makiria thank you I appreciate ni Ngai mwega awi ni watu kwa watu igikira gatiri moderate cha mbenye wa umuthi ni rito riakwa ni wakariro wanyito mutauri na njira ya ciko ni Liz Wangare
hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem.